nengothie gwito Johnny mwendwa igoro ende nigoka nani ukerira ugakirogo wita maithori ukarira na ndonyone ende nigoka nani ukerira ukanjetha na ndonyone anema Mwanoyo wito nengothie nake ingenda ko ethina Johnny mukiria ngoko na nyaranyio ndakae ko murora iguru ende nigoka nani ukerira ugakirogwo wita maithori ukarira na ndonyone ende nigoka nani ukerira ukanjetha na ndonyone solo nigoka nani ukerira ukanjetha na ndonyone anema Mwanoyo wito nengothie nake ingenda ko ethina Johnny mukiria ngoko na nyaranyio ndakae ko murora iguru ende nigoka nani ukerira ugakirogwo wita maithori ukarira na ndonyone ende nigoka nani ukerira ukanjetha na ndonyone Thank you so much, TBT Osho etagwo CDM Kerato na arajira aratuthikirerie mwena wa Rimuru. Thank you so much, Daddy CDM Kerato. Ate hindi nigoka, my friend. Hiyo ni twist, eh? Hey. Na ugeithia wa Jerry, Mr. CDM. Maito itu hau. Baby yaku. Hey. Ngorota ndotaga nawe na rĩrĩa ngũinaga kũinĩra rĩrĩa ũgũcera tũgathiĩ nawe Johnny mwendwa na wandiga ende nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo wĩite maithori
ukarira na ndonyone ende nigoka na nyokerira ukanetha na ndonyone kabisa. I love that. Rwebaro wega muno TBT. Tugithie na mbere na gucenjamuka muthenya wa umuthi gwa Kameme na nie njitagwo Baby To. Nani getwo the kingpin. Okay, Jita. I tell you. No gwada go ire hau no hede ni goka. Na ni okerira ekora kine na soprano. No hede riu mishamanio yakirika kuria na Naivasha riu thirikari ni ratuthikireria muno. Thirikari me Kameme. Kameme ine ni ndaigua Alice wa home CS. Thank you so much. Orona rigathi and text. Ajira great job guys. Who is Njorua? Odore aramakia ri. Nete mundu ta CS Moses Kuria. Aranjira ati agetikie ni ndakinyirie mutu wa Mathare. No akenda gutua ati arona ta itagukinyia wa Naivasha. No arenda arenda kuhiana ta arenda gucuhirira riu mugithi wa rucio. Arenda goka. Erehere ati arehe mutu ari we na heane ari we. We karibu. No murona ogetua kuria ndugikiria buba. Ndiye ni kindu. Ndugikiria biru. Round city direte kio ita gwatia. Hawakutambui. City kui. City kui. Matirajetekia. City kui. Matirajetekia. Etago siete kui. Hawakuitiki. Mbona waniteki? Na ukoroni uria hihi urakimera riria mwi hamwe. Baka rigiji hakunitekia. Akibidi erehe kutu. Na ile pesa ya scholarship. Ile ya huko watoto wa kusoma huko Petals. Nesio hawanitiki. Nesio urahairwo na uraheo borithi. Uraheo huiso brua. Mbona hawanitiki? Stezita ura thimu mundu gwetwo Brayo. Wa production. Okay, nigetha tukoro riu twakerora rwimbo rwitu rwa kiurira ku. Rwetagwo atia? Rwetagwo hede ni goka. Hede ni goka. Are you ready for Jorua ya kothi tugicanjamuka gwa Kameme? I can't wait for TBT. Nwaro nyithia. Agethio ni Darling P. Darling P ni ndagithikia ni wagethio ni Brandon Karanja. Nisalimike sana. No Darling P ni wakuineire. Ni anyineire. Ni gaciari ni ngwendete ni agado uria witagwo. Sorry, sheje wete muthoni ni ngwendete. I'm not Gasheri. No, it was the hit of all times. Is it? Gasheri ni ngwendete, Kamami ni ngwendete. Hold on there. Inanga koinera Sirio gushera Tugathi nawe Joni mwendwa Na wandiga Indi nigoka Na nyukerira Ugakirogwa Waite maithori Ukarira Sorry, ndui mutambo ni ugithiaga uguo kenda kurehe kindu gitagwo mbaki. Ithondeketwo na moko ma andu. Itiagaga maundu mau. Na cikaraga igabiru mundu utangibiru no Ngai. I tell you, God is so powerful. Yeah, he can't fail. This machine will fail. No, anyway. Gide. Tugathie na edukaria muno. Mwambie tumesaidika. Asante sana chef MB Gadhufa. MCB ni tuwateithika. Thank you mano. No. Tuwatwikire ma technician. No coke riu. Ni twako na nyulu very hot. Yeah, we na shati njeru. Yes. Lacoste. Ni horetwo mbica. Wagwan. Hora ya kugatisha DJ Dibul mugithi Saturday. Thank you so much. Tugeterera Jorua ya kothi. Tukagucokeria ngatho wa ratuthikireria we ratwirorera live on Facebook. Nigetha tukorwo tukirora muturire na rugano rwa mugeni witu muthenya wa muthi. Jorua itu.
na njorua itu nä kinyäte gå fresh from Shamba. Fresh from shamba. From hize. Rä tondå ndiendaga gå kå iga må no må thikä rä ria koragwo na agitation å ngä igä rwo ndå må no nä å iguaga unaniwekea sana. Why are you so slow? Ona wä kururagia o må thä tu å kä rehe ndagä tarä å koragwo na bagabaga må no å må rehaga mohoro magäthira å kä rehe Pastor Beth å koragwo na bagabaga må no no gä tå rehera njorua na wiki ĩno wekĩra blue theri. Yeah, it was a blue week no gwĩkora andũ nĩ anoma nĩ mamenya wekĩra blue theri ta imagine mũndũ arareka ũguo. They have not noticed. Na nĩ mũthuri ati hii wiki ni kwa blue theme. Blue. Asante sana, asante, tunawapenda sana. No mbere no wega tũkwĩre na tũkũririkanie Dantos na MC Paparazzi na arĩa angĩ othe maratwĩra giri Rocio, it's tomorrow, man. Kesho it will be fire. Thirikari nĩ yambata koguo nĩ matũtigĩra nyũmba kũrĩa kwa Rahabu. Na ithuĩ tũrearia kũu Rahabu arĩ Naivasha Resort. Yes. Thambĩria ĩrĩa ĩgũcũngĩte wendaire gũkometwo ũũ wakwĩkuga cudi ndĩrarũrũka ndarĩkia gũcanjamũka omanga uma kuo ũthambĩrie ĩyo ndĩgathambio hivo na mũtikagerie kinya kwara ndĩkarwa rĩu acio nĩ mambata ithuĩ rĩu nĩ tũgũikũrũka na nĩ rũciũ nĩgetha rũciũ 30 minutes from Naivasha. Yeah, it's only 30 minutes. Sasa hapo ni kuamka 9, unaingia online, unaangalia kama mabebs wamekwambia good morning. Unapimanisha. Kama haja wakwambia waende wakidry, unawapimanisha. Waende wakikauka. Furthermore ni Friday. Yeah, and we careless. Hapo, unachungulia. Kio. Unauliza toto ameenda shule. Unakaa, unapigia Rahab. Unamwambia mimi breakfast inafungangwa saa ngapi? Hebu niwekeni. Unaweza kuwa na sote. Onedo. Sote na mushroom. Mushroom nekiwe na ikuno na some whatever, you know, passion juice cocktail. Turararaku. Tomato. Ego komete nane. Ego komete thirikari. Nego kari haso indo icio. You know. Ate wauga tukamba tukoria kana breakfast kwena sache. Sote. Sote is a mix of bedroom omaga. Ndauma ko ndari thirikari. Ndari ko no thirikari ni. Ari swa home. Ayo yake sawa. Wena ya ari sie sawa. Kana no yuma wa iguru. Uno adukani. Ne jigero ciere. Nonsense. Girigiri no cio tweko. Turehetwo nĩ Kabagara. Turehetwo nĩ mũtu wa Joy Millers kana gĩthĩ kia Joy Millers magakũrehera Kabagara Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Gano na wagima. Yes. Na wothe witagwo Raha Premium omwe ni grade 1 sifted maize meal. Ucoro ni wagima. Uyu ngi Raha Premium Home Baking Multi-Purpose Flour. Ugo hindi wenda kuruga kindu gothe gitumagira ngano. Ukienda kuruga tumira mutu wa Raha Premium Home Baking Flour. Rocio Friday. Tu no igwa wena hena wa minister, hena wa mbunge wanyu, hena wa thirikanyu ya Rift Valley, hena wa Kameme, hena wa Joy Millers. Riu niwe umire hau stage hau railways. Tuhe namba ya Petans. Tukunagereria mutu. Namba ya Petans ni 0707 490 390. Kou kwina kindu gigwitwo short courses nyingi muno marakura Canada usikae idle. Kou girigiri kwina branch ya Petans. Yes. Uguo mundu no ke rucio aingire ku branch ya Petans. Yes. Athi orie kothi ria ngithomera. Of course. Aheo mitaratara wega. Nigetha ambiririe kothi yake. Yes. Na mena free career guidance. Igue. Wathi kou makoragwo na sponsored courses. Yes. Kugerera Petans Usalama Foundation. Hura na beo 0707 490 390. Vuruta mukia. Hihinya *675 hash ucoke ucagure vuta mkia cagura kiondo kiria ukwenda thiini wa kiondo gura tigiti waku warigia kuria gwa vuta mkia ukehotanira hau
Ndirakora ndoha marakarire. Oh, baby top, you know we love you so much, but you're really keeping us. And please, you know some of us set alarm. Bebe cia Korea diaspora. Areme Korea New York akabai. Ona gukire mundu taru mamu wacege Jesse Silver Mystery. Agetereire njorua agatue macani. Ona mundu wetwo Kimari wa Granton Security mena baba wao. Ageithike. Maharia mari. Hako tumio rahuragira ira kanjira ati riria murarehe nginya njoru mugekanga nigetha akahota kuruta mawira mangi. Kameme online tumesema iangaliwe woye. Tafadhali. Najua mnagojea njorua vuruta mkia tuache kubo watu. Hihinya *675# ucoke ucagure vuta mkia ucagure kiondo kiria urenda thiini wa kiondo kiu cagura tigiti waku warigia ukehotanira hau. Rucio twina gathenge Eddie Gathenge, twina Karungo Wa Muraya, twina Kareko Master himself, twina Baby Top herself, twina Kingpin himself, ni ukaya yumiria tucanjamuke na nitugakorwo na ageni angi aingi aria magekinyia muthenya ucio aria meragwo ni akororia maundu magakorwo me very good and very nice. I'm telling you, it's gonna be fire. Rocio ni ndathi kurara ni baba witu wetagwo Kimari wa Njoroge wa Gitei kuma Gatimayo ria vai ndirakira oy mitambo-ini muno baba witu ucio ni itha wa Kimari wa chairman wa Korea Kiambu Golf Club. Asalimike sana. Ni wageithio ni Rwathi wa Jane. Rwathi mambo vipi? Sawa sana mundu gwitwo Rwathi wa Jane. Thank you so much ni gukorwo wi mitambo-ini na riu gugituika atiriri mugeni ni aguka. Online turerwo ni cokete koguo restart your gadget. You restart your gadget. Yes. We are going to bring the Jorua in 0 seconds. In 0 seconds. In 0 seconds. Tafadhali. Ona Alex wa jamii bishori akijira. Hey Jorua. Hold on. Jorua megeria na rwimbo rwina manioro. Na nitwamecenjeria nginya gitindikagwe. Kaidu kare ka danol kare githikiria ate marauga atiriri kare watoro wa matha murakiugire ti watoro wakiuka no ukire na helmet. Leta mgeni wetu na soro tape na tusimame sasa tukidance akwa amefika. Kaire tu wale wako kenyito ni mushang'ang'o gitwika mwetejero nokire mwone wetokehana tamatato cia roiro na githura iyo uria waguthekia ingera ena bathio uria waguthekia ingera na ukarethera uria waguthekia ingera Dagodekia ingera Dagodekia ingera na wikarede Wakwago getwika pakingarime Themba yothe matinga na marori matatu Ona mbathi pasono Kifi meithikirio na magoro Ingemunya na gicicio ingeheta Nira pakingo getwika Kiongororio kihato Gia gicagi oria Waguthekia ingera Daguthekia ingera Daguthekia ingera Daguthekia ingera na wikarede Gekoika tata muici hamwe na maciaro makupigega ciaku ciothe rimwe nginya kwanyu kĩhoyo gĩkehũgũra gwakwo gatuĩka rĩcumbĩ ta mũtumi awaroti mandĩko nĩmaroiga ũtharia no rĩhĩtia rĩtithanagia mĩthainĩ ũrĩa wagũthekia ingera ndagũthekia ingera ndagũthekia ingera
ndaguthekia ingera na wikare thi o uria waguthekia ingera ndaguthekia ingera ndaguthekia ingera ndaguthekia ingera na wikare tokehana tamatato cia rũiro na gĩthũrai o ũrĩa waguthekia ingera ena bathi o ũrĩa waguthekia ingera na wĩkare thĩ o ũrĩa waguthekia ingera ndaguthekia ingera ndaguthekia ingera. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho wa njine wakwa wari wakwa kĩndiga nĩ mũcangango rĩu we nĩ haku ithuĩ nĩ twaingĩra thĩinĩ wa njorua ya kothi mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ na mũthenya wa ũmũthĩ tũtimenyerete kuona message iria tũratũmĩrwo ũmũthĩ ndĩrona we waingĩra matiendekaga wao ndĩrona Mr. Handsome my crush guy hatirĩ mũndũ ũraiga my senator ndĩreciria mũtũrĩre nĩ ũthũkĩte mũno ndĩrona Mr. Handsome my crushy Mr. my emoji ma wendo wow mali safi wow the tundevu minds. All right, please, can we listen to the story? Can you sit back, relax and enjoy? Musiniagushe jeshi. Thank you so much. Goko kwa kameme ka muige finally mugeni witu ni yakinya na akinyire o gatene. Muthenya wa muthi njorua ya kothi ni muthuri twendete witagwo Senator Karungo It's hot. I know it's hot. Tago Karungo Wa Thang'wa. Karungo Wa Thang'wa. Karungo no haha keni flash. Karungo ti weterera. We ni rucio girigiri. I know we know it's hot. Thang'wa witu senator ni akinyite. Na niwe njorua witu ya kothi muthenya wa umuthi. Toroiga the young generation. Yeah, the young tax. Riu wona akirwo the king of country music. I don't know how. Nitukuigua. Magitwira njamba itu ya Kameme. Ni agutwira how. Haya ni njamba ya Kameme. Ni njamba ya gwitu Kiambu. Mali safi wa kwetu Kiambu. Twina muheshimiwa Thang'wa. Na riu tondu muheshimiwa Karungo ni akinyite. Tuguthikiriria rugano rwake. Tugayane nake rugano rwake. Tuigue hia. Kana aciarirwo akiomboka agituika senator tuiguaga thabarĩ gake nĩ tondũ rĩu ithuĩ tũraiga tũtiramenya mũigaragazo ya dunia maybe mũtũrĩre wake ũkoretwo etagwo kĩa bed of roses you know wĩ ũhoro wa kũnyua ũkĩ but I doubt. Let's hear from the horse's mouth. I can ndiraiguĩra atĩ karũgano very nice no nĩ tũgũkĩigua na tugakena muno ni twatĩĩka muno Muhesh. Yes. Karibu sana. Asante wakiruba. Adomo mena Rastaman. Tutikire ana Rastaman agwan. Yes, gwan. Good morning. Morning, joy makio nyabagithie muthikiriria wa KAMEME FM. Yes. Na muno makiria ikari yothe a Kiambu County. Na muno makiria kura gwitu mitahato no mundu no nginya wakiririkana kwa east west mucie ni mucie. Yes. Ukiguhiriria kamera kau tondu gekuraihu very well. Ira ni ndirako urahurire thimu itanakugeithia itanakunyita ogeni ndiragwikira mitambo-ini no ni ndiramakaga ndukatuhuke kiundu ngwire ndiraambite gwitikia ndi mitambo-ini ona wanjira ati twi mitambo-ini ni witherũ ringire mundu ndamenyaga wi serious no hingire ugira maundu gukirathia atia yara ndiraambite gwiciria yangiuga njoerumu no ndekunyonwa
Top Jerumu. Karibu sana Muhesh. Asante nashukuru. Na ngikunyite ogeni guku gwa Kameme. At least ira ni turakionanire ndagika nini no raruta wira mwega muno ni ucokeirio ngatho muno ni na arutwo kuria Petans. Yes. Ni gikokere urekire. Asante. Koguo God bless you so much. Na wagicemania na deputy president umucokerie ngatho ni undu wa giko kiu. Ni ndiamũcokeirie ndiramukinyirie uhoro turathire kuria Petans. Yes. Na turaneana scholarship, full scholarship ya ciana 50. Can you imagine? Nigetha mathome tondu mawira maria me mbere maria me thiini thirikari irathondeka ri mekwenda makore mundu wihariirie mundu na kothi gake certificate gake kana ona ruthiomi rwake. Asante sana. Karibu sana gwa Kameme muthenya wa umuthi wi njorua itu ya kothi. Na riu wi njorua itu ya kothi ni njui no ukumireria mundu wi hau urigagwo ngai mundu no oru arari Kameme uri okwe riu haha Kameme oru arari MCA riu atathurirwo riu ningi ni senator arorete naku tuigwe rugendo rwake na rugano rwake koguo ni karibu sana na ni njui rugano rwaku no rugucenjia mundu umwe 5 ngiri 5 no rathikiririo thi yothe handu ya ruma na tukwanjiriria na riri maritwa maku makwa me mothe ninjitagwo Paulo ati Paulo ajeri gatonye reke gwire no ritamukagwo Paul Karungo Wa Thang'wa Karungo Thang'wa gai tamakanduhia na Paulo ni maritwa na umenye ukimake tondu wa gweta Paulo ri ni ndamenyire gutamuka ritwa riakwa wega ndi form 2 oritaga atia Paul Otaramenya ni Paul thiete da to da githomeire high school kuria Komothai form 1 form 2 githie nginya Eldoret Mother of Apostles riu andu makijuragia my classmates what's your name unaitwa nani nasema Paul Karungo kade mweke jiratiri ni mrata kwa kinyomo it's not Paul it's Paul yes so I'm Paul Karungo Thang'wa yes wow na riu Paul ketuita Paulo aye Paulo de koyana and the Saint Paul they got riri Paulo witu uciarirwo ku Jarirwo Mitahato Mitahato thiini wa Ngewa ward Githunguri constituency wa Githunguri Kiambu county koguo we muike kura wa mubunge waku ni wa Mucomba no wa Mucomba we wa Ngewa Githunguri yes Mitahato ugaciarwo Jariru uciaritwo ni mutumia ogwitwo Lucia wa Ngui wa Thang'wa neho mami tweho na muthuri ogwitwo Stephen Thang'wa Kimani yes no baba ni ahurukire ndo wa miaka 30 oh may his soul rest in peace ni amenyere we niwe urararama Kiambu yes uguciarwo we mwana wa kaigana reke ngwire mami na baba ri ni mageretie muno tondu makiretie ngara na kamwe aya na gare gya twara twerofu 12 riu ithio twi 13 na wewe wa namba 13 ni Paulo kihigada na ngereretwo wega mucii ni mami wanyu hindi araruta wira uriku no muikari wa mucii kurima kagombe kamwe hau kaburoti ni ka 10 by 200 I mean ka 100 by 200 tumikorofia twerua akendia hau thoko-ini tumaembe twerua akendia hau thoko-ini no riu munyaka uria ndari naguo ni ati ni undu wa guciarwo ndi wa muthiari my brother makwa na my sisters makwa ni marutaga wira ni mathomete na maginya makaima mucii aya serious ugiciarwo tondu riu my brother uria uciaritwo wa mbere ri kimwana giake kia mbere ri tuciaritwo mwaka umwe ekatathie kahora my brother your brother gwitwo Kimani wanyu muthuri twendete muno mutumia wake ohete nda mamu wanyu nake ari na nda ya Thang'wa yes this is serious riu onda hau tiho mbere uyu atanaciarwo my sister uria mukuru ri nake arohuruka thayo ri ahuruke ohoro ri nake ni agite mwana mbere nake nana itare muciari ndikanwanyi ni ndanyita your sister my sister riu uguo ni kuga ati mami na my sister mwaka wa 1972 ona mari sorry so
1972. Your sister? Yes. Ni ageira mwana. Na mami wanyu? Akigia mwana. Yori bia kamingi muri itare muciari. Koguo ningi gaciarwo ri. Kamainisi gaka ni kanene. Riu niko ndiratigirwo. Riu koguo ni nderetwo ni mainisi. Ararire mama. Mama wanyu agethi migunda-ini. Babi agethi migunda-ini. Muthe araruta wira uriku? Muthe hindi yo ri ni mwarimu. Wow. Wa primary. Na aritaire tene mwaka wa 1987. Ni ndio cukuru akadari standard 2. Koguo muthe ari mukuru na mami ari mukuru. Tondu mami keji arari hakuhe miaka o 50. Koguo ni gwitu ria tuciaritwo ri ni tureretwo wega. No tureretwo o ta mugicagi uri ongi. Ugathie cukuru tari iratu. Ugathie cukuru ko. Ugathie kahora twina mathaa. Twina mathaa. Pole faulu tutire turakinya muhesh. No nyambe gwire haha atiriri. Haha uyu waciarwo 1972. Riu tidakire mwana kama my brother. Ucio ni father wa kanitha wa Gatoreki. Ate? Father ko? Akoragwo kuri America. Na ni father. Na githeke etagwo father u? Father Michael Thang'wa. Father Michael Thang'wa. Na riu uranjira ate agiciarwo nake iyo sister ne yagia kanisi kanyu. Etagwo Lucy. Ngai wa matuini. Tumwendete muno. Endagia ngasi hara kwa Michael. Koguo mundu urenda ngasi ni athiorie Lucy wa kaberi. Enderio ngasi. Tajira atiriri muhesh. Waingira cukuru ku? Ndaingira Mitahato Primary School. Na nie ndiathire na athari. Niki? Tondu ndimenyaga uria gwathire. Ndathire na athari ta wiki igiri uguo. Kana ni undu we mwana wa mwarimu hihi? Gwiciria anga hau ni hari na rigi. Na kaude hari na karigi. Ndathire na athari ta wiki igiri uguo. Ngingira standard 1. Standard 1. Waingira Mitahato Primary. Mitahato Primary. Ndathoma standard 1 nginya standard 8. Ni uguthoma hatari mathina ma fithi tondu muthe no mwarimu hindi yo. Muthe no mwarimu. Ndari ararita. No ririkane ahurukire aritaire de kindu standard 2. Na okire kuhuruka riu kuhuruka de standard 7. Koguo we ndo wanyita. Koguo haha ritaya ri na menya arimu maritaya maheagwo kahandi sheki ka ngiri 70. Ngiri icio 70 ri niho atigire agura mugunda akigura mugunda kuria Juja. Mugunda wa eka 3 kuria Juja farm. Ciaragio eka 3 na quarter. Ku ka retirement gake gothe agurire ciana ciake ke kamugunda na kari oho. Na we wi kihinganda. Niene ni kihinganda. Oguo ni guthoma na mathina ma kuingatwo cukuru. Kuingatwo ni tuingatagwo cukuru muno. Tono igwo muri waingi twari na ciringi 1000 ya mwako yetagwo ya mwako. Na kwarihagwo gukarihwo ni undu yarihagwo pa family ti murutwo. Koguo twatwo kuingatwo tuingatagwo ithuothe aria twi cukuru tukaingatwo ithuothe na ni twakiingatagwo kaingi riu tugatumwo twakinya mucii twagikora mathi ni ari kindu akaigathie haria waria na ikanga brother yaku arutaga wira kuria Kiambu uthie gwake umwire ni waingatwo na hindi tuingatirwo ciringi 50 ciringi 100 tondu ici cia mwako ciarihagwo hakuhi miaka 8. Koguo basically we uracangithirio from your brothers. My brothers nio macanga aria mathomete mbere. Koguo watumwo ni mathi ri ugathie no ni twagikenaga twaingatwo tondu ni ukihota guthie Kiambu ni ukihota guthira wathire ukuraririra ubukiria tuirio twegega kuu gukira twa mucii tondu kuria nakuo mucii ri ni muraingi na no igwa sister ciaku no iragira ciana guku twi guku nginya twana tu turaingi u ati irio ciagayo thani ciigagwo thi ni riko ikagayo ciothe ciganaine mukero kaimwe ukihitio riganira kidogo thaburia ni njone thaburia ni ringire. Oh my goodness. Uguo ni kuga tureretwo na mathina ma kawaida. Koguo ni ukuingatirwo fithi ta mwana kaida. Fithi ni nguingatwo na twaingatwo uguo ndakwira twaingatagwo turi ithuothe. Ringi ugaikara mucii thiku imwe thiku igiri na no tutiathia ibarua twi primary. Mamitu ni aregaga muno uhoro wa guthie kibarua tondu he indi ndageretie guthie mucana tondu ni ndakera kumuteithiriria. Na muthe ni aritaire ona muthe ndari horu tondu ni ngiukite nginya standard 7 na standard 8 riu ngakiona guku ni kwagire indo biu ngiciria kirori gioka gukua andu hau kia mucana ri njukira rucini tene 6 nyingire kirori kia mucana tuthie tugatue kahua guku riu kurendio migunda bara ino ya Ruiru. Wona twokira rucini ndathie gutua ri ndatuire irebere mwetu muthenya mugima
riari hagwa ciringi 7 ciringi 2 ngiria mitura ire gukiria raji ngirukeria mukoro ciringi 5 ndaguthirwo na king'ori kiu ngirwo muthenya mugima ciringi 7 kari kio gwika nikahwa gaku kairwo ngimwira ni hatire mundu yiyete kahwa gako ngirwo ngaigua hedege ngaigua riu koguo ni ndiarutire wira ucio muritu ndi munini tondu angikorwo ndirakinukia ciringi 5 muthenya mugima ndio gukeigania bithi ekero na ndwamenya aria ringi tuthire nao matuire marefe 7 8 he matua nginya 11 koguo ni nderetwo o ta andu aria angi agicagi o ku matura-ini tutari na iratu na ni ndirikanaga muthenya umwe tondu tutiahotaga guthie Nairobi uragithie Nairobi ko visit hau urona urathie kuona na ciana iria cia nyunguru cie Kiambu ati brother yaku uria mukuru ri na uria uthiete na mbere ri Kiambu muri mukwo hindi riu koguo uria twekaga ithui ni ati kungiagire na kiundu kiratuma andu mathie Nairobi kugia na kiundu kiratuma andu mathie Nairobi ni tuoyaga kamweke kau riu koguo he muiritu wahikaga etagwo Mire wa nyina wa muciri ndakugeithia haria uri akihika ri uhiki wake wari ukorwo Nyayo Stadium tondu akihika riu kwina bathi iria cia jeshi iciokaga gukua andu gicagi ni ndi iratu cia guthie Nairobi ndire iratu riu ngihoya o brother yake tondu riu nakigurirwo tweru muthi ri turi arekiraga ri twatene ri tu arekiraga ri ahe nigetha tugithie Nairobi ithe ndakihe sadaki twa sadaki twiho mundu aterethaga thiini riu nie na ugi wakwa kana wa kwaga ugi ri ndaci hura ri handu ngiciomithie na gatauro ri ngiciomithie na mwaki ori rarikia gwithamba ngithie kuoya ri cie kunjire Roka Nairobi riu kae nie ndatigirwo guo tondu uria nake urugamite haha bathi gukiingira na nikugeria kuingira itari iratu no uria urugamite haha bathi-ini ri ngwiciria aroraga mundu na kiratu ngiro wewe kiatu yako iko wapi hauna kiatu shuka chini hakuna kwenda Nairobi riu koguo ni ndiagithira Nairobi nginya ukirikia class 8 riu ngirikia class 8 ni ukuhetoka nyambe gwire standard 7 ni ndacokerire niki ndacokera standard 7 tondu ni na my sister uria tukuhaniriirie etagwo Wangui ithuere twi standard 7 ni twakorana standard 7 ririkana haria tuthire guthoma ri haria tuthire haria ndathie standard 1 ri niho tuingirire hamwe na we ndunathie nathari riu tukite tuthiete twakinya 7 ri ndiahitukire wega standard 7 kiga ha muthe ahurukira ha no ndahurukite ha riu haha standard 7 ya mbere ri ari okuo gwituika ndagwa kigeranio ugicokera no ndingiacokerire gwitu tutiacokerithagio uguo riu no muthe ni anjiguithirie uria njagirwo ni gucokera nigetha ngie marks njega no muico tiguo endaga ni kuonaga ayeri mathie 8 ri ngaruta mbeca ku cia kumatwara hae marieri diti aya marieri tondu magithoma wega na makihituka wega koguo ni ngicokera standard 7 yo sister akorwo arikia wow we agikirikia 8 ngigicoka 8 no ngiuka 8 ri muthe ndagithire wendi wake ndwahingire muthe ni ahurukire akiahurukia uhoro koguo ngigithoma na ni ukuhituka wega ageire 432 out of 700 ni metahato primary ugite icio 432 ugwitwo cukuru ku Komothai na ndio ndetirwo niki na ndia mithurite ndetirwo kureke ndia mithurite na Komothai thaici ni thukuru njega muno no hindi yo yari notorious hindi yo waiguaga urathie Komo Boys ukambia kuinaina tondu nio moikaine na bara hindi yo but for now it is a very good school riu ni ndatwarwo kuo ri ngithoma mwaka umwe no ngiuga ndingicoka thukuru yo ko ngiinuka thutha wa that term ndathire na indo ciakwa ciothe ithanduku riakwa we boarding ndari boarding no ngiinuka na matietikiragia andu mainuke na mathanduku ni ndahotire kwaria na Oshimani ngiinuka na ithanduku riakwa ndathire ndarikinyia mucie ngiuga agikorwo ni Komothai reke ndigane na cukuru reke gikinye hau no munyaka uria naguo wariho my brother umwe turaingi tondu ndi brother 7 na ndio igwo mukiri 13 igwo tukiri 13 na we 13 turi anake ana koguo hena andu 12 haha umwe ri teaching practice kundu gwitagwo Kaplamai Kaplamai ni kuria mwena wa Kitale koguo nio aine riu ena network ya mashukuru
Gwituka kwina Mother of Apostle Seminary Eldoret. Yes. Ngirothi ngeka interview. Wow. Ngeka interview na ngihituka. Okay, ngira kou. Na ngiingira. Form 2. Form 2. Iwaingira boarding school. Boarding. Ona kamothe yari boarding. Ruri mukuru riu marateithania riu na ciana cianyu guthomithia tondu ni arahotana. Mukuru ri ona hatiri handu athomithetie. We no mahoya ngicoka cukuru rege gukirugirwo cabaci ngikua no thukuru ndiareherwo ni my brothers. Wow. Ndina brother ri Kihara wa Thang'wa asante sana na Kimani wa Thang'wa asante sana. Yes. Na aria angi no maragiteithiriria visiting na maundu maria magi. Koguo ni ndathie cukuru. Yes. Oigira riu ino ya misheni. Ndaingira misheni na misheni ri ni top 30. Ni wa list ri. Itondo ni ngiuma form 4 ri twari number 31 in the whole country. Yes. Koguo ni cukuru iguru. Ni ndeka kigeranio kia mbere. Yeah, form 2 and term 1. Yes. Dari number 92 out of 94. Yeah? 92 out of 94. Akora no kugaga. Akora ndakora inya. Kamathai ndari number 4 3. Ule wothe ngwenda. Ndari muge muno ndiko. Ndatuika number 3 2 4 5. Oigira korea 92 out of 94. Shock on you. Hey, ngimaka ngari wakandera okireko. Nyiterera hau. Yeah. Okanda no mohoro tucokerera na Paulo. Paulo itu. Acidire andu atatu. Eri. Acidire andu eri. Tuigua acidire andu eri. Tucokererie na njorua ya kothi. Karungo Wa Thang'wa aciendetwo wega thaa thita. Ukamyevione Petanza Technical College. Netra congratulate arutwo all the arĩa marekire form 4. Petanza tũtingĩkũrekia na nĩkĩo kĩmera-inĩ gĩkĩ twĩna short courses harĩrie just for you na cioneta web design, ICDL, networking, pastry and bakery, photography, film production, Chinese, French, Spanish na ingĩ nyingĩ. Arutani aitũ mathomithanagia quality na mena experience ya mĩaka mĩingĩ. Tũcerere campus citũ Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhi na main stage. Hora thimo 0707 490 390. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Barabara yetu heta thina muno ni ria main ni athukire na twagire mundu wa kututhondekera. Ni cha kusikitisha kwa milioni 249. Zile pesa ambazo wamepata wanamuziki ni milioni 21 peke yake. So key achievements have been the development of the human resource instruments. I can now confidently say Kenya is no longer in the list of debt default. Oma, weigiririku no shaba. Ruhonge rwa DCI rurenda gakuyo hingirwo makiria niguo ruhinyie uthuthuria na ohagukua ugitiri Elng'ang'a kaunti ya Naikuru. Ireketie kwihanda munyuge maya ni mohoro ma thaa thita cia meraho njitagwo Dan Wainaina. Maabitha a borithi marenda igoti rimahe ihinda makiria na ihinda ria thikũ 4 niguo kuhingira mwambĩrĩria wa thothaitĩ ya Ekeza Sacco David Kariuki Ngare na rĩtwa rĩngĩ Gakuyo niguo gukinyanĩria uthuthuria muhinyu wa ucuki ũrĩa athitangĩirwo wa kungumia ciringi bilioni 1 kuma kũrĩ amemba arĩa maigithĩtie na thothaitĩ ĩyo ya Ekeza. Ruhonge rwa DCI rũrathuthuria ucuke wĩgiĩ gũkungĩria amemba acio wara na kũmatunyũkithia kĩgĩna gĩrakinyeria ciringi bilioni 1.3. Gakuyo araikirio ngono mothe wa ira kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA rĩrĩa aratanyĩte kuoha thabarĩ erekeire bũrũri wa Zambia. Ndegwa Njiro nĩ wakiri wake. Maũndũ maya ona ũngĩgeria kũmarora no wone kwĩna ũteti wĩho. Ngwĩciria no maũndũ marĩa mekĩkire Kiambu hĩndĩ ĩrĩa gwaceretwo nĩ ageni nĩ wakĩonire inegene rĩrĩa rĩarĩ ku na no nginya kũrĩa nĩo rĩtũmĩte agĩtuĩke atĩ nĩ aranyitwa tondũ korwa kwĩna gĩtũmi kĩiganu kĩngĩtũma anyitwe tĩgĩkĩ marauga tondũ mbeca cia amemba nĩ cia Ekeza Sacco. Tukitigana na icio nĩ atĩ mutumia wa munini wa mũtongoria wa bũrũri Dorcas Warigathe nĩ orĩtie honge ciothe iria cithukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa kũng'ethanĩra na wendia wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ kũhinyia wĩra wacio. Dorcas arauga atĩ nĩ mĩgendere yũnũhĩte mĩtũrĩre ya namba nene ya mbeũ njĩthĩ hamwe na ciana nini. Athiĩte na mbere na kwĩranĩra gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere
Gũthara ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ iria augĩte onacio nĩ ihatĩrĩirio na njĩra nene. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũingĩ wa mwena wa El Ng'ang'a rĩrĩa itũra rĩrĩa rĩrĩ mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bahati na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro nĩ ũcakaĩte nĩ kuongerereka kwa ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio, makiuga atĩ wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩguo ũcũngĩrĩirie ciĩko ici kwĩhĩrĩria. Marenda thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri mwena ũcio na kũrĩa ningĩ makomithĩtie gĩko gĩa ica ikuhĩ kũrĩa mwana wa mũirĩtu wa mĩaka 4 erĩga kũragwo thutha wa kũnyitwo kĩa hinya. Ajali wa Kariuki nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa El Ng'ang'a nĩ ũrũrũnganĩte ũkĩmenereria ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũthiĩte na mbere gũthegea mwena ũyũ. Ũũ nĩ thutha wa kana ga kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 4 kũragwo thutha wa kũnyitwo kĩa hinya, mũingĩ ũkiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere gĩko ta gĩkĩ kũhanĩka. Kabla ya huyo mtoto kuna mtoto mwingine bado alikuwa ameuliwa na mwenye aliua mtoto alishikwa, na baada ya miaka kama 2 huyo mtu aliachiliwa. Sasa kwa sababu ya hiyo tuko na hasira sana, kwa sababu kutoka huyo mtoto alipouliwa, huyu wajuzi alipouliwa, hatujaona chochote. Chifu wetu tu ndiye anatushughulikia, lakini askari wetu hawana shughuli na sisi. Kwa hivyo tunaona security yetu iko chini. Mahali ambapo watu walikuwa wametembea na kumtafuta huyo mtoto, tena akapatikana hapo akiwa ametolewa nguo na ameshakufa. Wanaiba kila siku, wanafungua waingie kwa gate, wanaruka kwa fence, wananifungia ndani. Na nyumba kumi hata ukiripoti wa kushughulikia. Huwa wanaita meeting, watu wanakutana, chifu anakuja, wazee wa nyumba 10 wanakuja, lakini hakuna kitu wanafanya. Rĩu aikaria makiorota maabitha a ũgitĩri makiuga magondereire wĩra-inĩ wao wa kũhitana na ndawa cia kũrebia na oho gũikia ngono nyanake iria irahũthĩra ndawa ici na gũcoka gũtabania ciĩko ici cia thoni. Hapa bango tu wanauzia vijana, wanauzia bangi. Huwezi ongea na wewe sema, na tuko na chifu hapo. Sema sasa una plot, wewe mtu wa Kongo. Watoto wetu hata wa vijana wanapeagwa bangi hata bure, na hao watoto wa vijana wakipewa bangi ndio maana hii kitu inatokelezea, kwa sababu mtoto kijana akivuta bangi lazima atatenda hii kitendo. Kuma itũra-inĩ ya El Ng'ang'a mũhaka-inĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Bahati na gĩcigo mbunge kĩa Naikuru irathĩro kaunti-inĩ ya Naikuru gĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Ngatho cia mwanya Wanjeri wa Kariuki. Thaa thita ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 8, mangĩ mohoro nĩ ciahanda thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabaci hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft, ugali kushika. Mũikari wa Girigiri na matũra marĩa marigicĩirie, gatano gaka twĩna date nawe ũkocemania na team Shanjamuka. Oho nĩ ũkanegererio rwĩmbo nĩ Eddie Gathenge. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Ina mũingĩ wa ndwarĩa matahũthagĩra kĩraiko. No coke onegererio kĩgoco nĩ Karungo wa Mũraya. Nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gilgil Town o hau reri-inĩ. Tumagarĩtio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. We tũthi kũrĩa tũrathiĩ. Kavagara. Chogoko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩruba mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba mwenyewe Imuserafu, na nĩ wamenya rũciũ twĩ kũrĩa gwĩtagwo Gilgil. Rũciũ tũtiragĩcanjamũkĩra kũrĩa kuma thaa 4 cia rũcinĩ until we want to go. Tumagarĩtio nĩ Joy Millers Limited athondekia mũtu wa ngima wĩtagwo Raha Premium Grade 1 Sifted Maize Meal. Tũcabaci tũkarugĩrwo nĩ Wachirũ wa harĩa trunk rĩrĩa kũrĩa tũkahostwo nĩ Mr. Wareire. Yes.
tucoke tũrĩe ngima ya kabagara. Ngima ya kabagara no nginya. Tũkĩenda mũtu no tũgatigia bagiti citũ gathaa cia gũgakĩra. Nĩga tũnengere warĩire tũthondekere gakima kega. Our host. Koguo wenda kũrĩa tũmandathi twega nĩ tũgagũkuĩra mandathi, yani nĩ tũkaruga mandathi, keki, shabashi, tũthambutha, ngima, tũthambutha, twĩna iheo mama, twĩna mĩtu nĩ ũkeyumĩria harĩa railway station kana harĩa reri-inĩ. Harĩa girigiri reri-inĩ. Girigiri reri-inĩ nĩgetha tũcanjamũke nawe, tũkũrehere Karungo wa Mũraya, tũkũrehere Edgar Thenge na mũndũ ũgwĩtwo Karaiko Master himself, Kingpin wa ithaka wa Jane na Baby T. Itakuweko kesho, mambo itakuwa hivyo from 10 am. Na tutiragikwira kuria gwa Petans marakwira ka rada usika ya ido na mena branch ginya ku girigiri iyo. Yes. Wajira mena ruhonge mahingurite kuria girigiri tuonio negetha tumacerere onao na wenda short courses oyothe. Kuma short courses start driving is part of the short courses. Plumbing, tourism, fashion and design, interior design, automotive engineering, sure the nego shithomera kuria gwa Petans. Na iguru waguo mena sponsored courses kugerera Petans Usalama Foundation. Aikoro ndukire girigiri no bigire ruhonge ruothe ruru hakuhi nawe kana uhure 0707 490 390. Say that again. 0707 490 390. Vuruta mukia hihinya star 675 hash shagora vuta mkia arumirira makinya tanya kurigia gwa vuta mkia ohotanaga wona warigia right back reu twi na njorua ito ya kothi twi na Senator Karungo Wa Thang'wa no tha ici turauga twi kuria gwitagwo twi kuria gwa Paulo ito ni athie kuria Eldoret. Ni aba arigwo shock wega biu akora machopi na ndona he mundu rajira online radio yake ndiranyita igira goko kwa FM KAMEME FM official fan page on Facebook ni ugukora show yo live inyuothe muratuthikiriria online. Thank you so much. Muhesh riu twi Paulo itu wathiero ndereti wakora arutwo ni we wamba guthoma igeranio wahota anakeri ndaoka namba 92 out of 94 na ni ukoragete ko mothaino kainuka na ithanduku ndaigora kaba ko mothaire ndiragire top 10 no gugitano mucamanio mucie ngai ni my brother marariha vithi makaje atiriri akimani wanyu kaba magure mugunda kana magure indo ingĩ kana magure ngai ngikiuga ngwiciria kira kiratuma ngweri ni tondu ndi wa drama club na drama club ni tucamanagia maingi koguo ndirona nginya mathaa ma prep Giorio he mundu wa kirathi kia nywe drama club etagwo Njogona riu uyu wabundithirie kuga Paul ari top 10 wari number top 10 uyu uragubundithia uyu twinake drama club top 10 ngirwe ko mwe kirathi kimwe ri ni nywe mwe drama club ri we aroka atia top 10 na we ugoka top 10 mwena uyu riu hau niho nderirwo you have to pull up your song na ngigithoma second term ge improve ugikana bacigara diari kana wega second term no that term ri na niwe heanaga index ndari number 25 wow ko index yako mother of apostles irigete na 25 wow tondu niyo ndatwikire na mbeo no ne gukurirwo maitho ndakwira gukurirwo maitho na timocieri waku ne your brothers my brothers na matirajira o majira me ku withdraw resources ukakora atiriri tondu gicagiti kwega ri na ni ndendete high school ona twathie mid term ndeinukaga tondu urari ha Eldoret Express ciringi 250 kuma Eldoret nginya Nairobi na gucoka ni 250 koguo mid term ndeka mathabu mu ni 500 ndate tu ni tukuota igana rimwe twa mugate ndigateire ugaikara cukuru ndaigaraga cukuru my god nigetha njeterere tuhingure mbeca ici ndirahetwo fare nicio ngahuthira pocket money tondu pocket money ndiaheagwo ndatigagirwo ringi ka 50 oi mwana nwanyita na ningi mucii ri werire gutiari irio njega tondu turi aingi ndikani iraro haria thi ndikani ni kwagaga irio gitoero kwina ngima no gya kurianiria gutire ndikana ni ungitua makorofia matari meru ukarange ni merua is it ni gai tugakarangirwo ukarera ngima kongongerera tujeri turia twiho oh my riu koguo ni ngithoma ri
ndendete muno gukorwo ndi cukuru tondu gutiari mathina ni ndiendaga gukorwo ndi nja wa cukuru ndiendaga gutira ona muthenya umwe ndanaingatwo cukuru rita rimwe we high school na kira gatumire tuingatwo ri Bishop Coril arohuruka uhoro niwe watubatithirie niwe wekaga mitha twi macukuru maingi muno kuria St. Riu twari 64 Stadium Eldoret agithie kurikia mitha haria nigatha tugire uhoro ri students ni manegenaga andu kundu kuingi twari cukuru nyingi cia Catholic augire nyinyi wa seminarian kwa nini mnapiga kelele nikiongea we tugicoka cukuru inyuothe tugitwo parade tondu uria wari principal itu Catholic tumetaga rector no urari former bishop wa Trans Nzoia Morris Crowley ari muthungu twetirwo parade mathaa ma 6 in the evening prefect makero ni ndirenda maritwa mandu aria mekunegena kuria no ni njui madianegeraga for sure I know no riu ri tondu prefect nake ndekuroraga ri mecira make matu riu eciragiria ni ame story nyingi muno guku cukuru ri uyu wa drama ri nokena ngiandikwo hau pa roho no twaingatirwo na twaingatirwo cukuru wiki ngima. That is the only time did I got to school. Ni your brothers now moko diruna te now ni sponsor. Dai no kale. Dikago ino kagesagi. Dogino kagesagi. Godi kwa my brother Kitale. Ole wa teaching practice. Yes. Weekend mo to igato re. Ni da mo explain ra re. Kimura ni dikonegana. And for sure I know. Yes. Ajeria the next day to shoke. Lua o kiria kiaria na Morris Crowley. Our principal. Yes. Akamera me I believe my brother. Uria tumurerete ni njui ugu arauga ri ni ma ni ndagicokere thukuru after 2 days no tuingatetwo wiki igiri na nduri waigatwo ringi ndire igatwo cukuru hindi ingi ndwari not a boy no never ever ni ngoretwo ndi mwathiki all through ni ndathika niki ndiretwo ni andu 12 ri discipline go ni uyu akirikia uyu ungi ona mami ndari ahura ni harwere njui mathe anahura no nga muthenya tomwe no guku kungi ngihia ni ndikiirio tene wira wagire kuria ke mwamuri odiretwo nawe koguo ri au ri ho by obedience yaumire na gutuika patient koguo ngithoma muno Eldoret na ngikigia B yakwa kagokohetoka atia ona reke uguo tarainuka this is serious kijana ni chopi unajua mahanki wengi anakuwa wadi anakuwa makta ukehoziothe atiri ukigia B ndagia ri na we kuria cukuru urenda guthoma kothi iriku ndikuria cukuru ri ni ndenda gutuika mucori wa manyumba architect ni ndenda gucora manyumba hatiri ndugi tondu ona ndi thukuru ni ndari cartoonist ni ndacoraga tutuni twa Thursday every Thursday no nginyagia coria katuni ndigekira notice board kurigana uria kurathie tondu ndari o kirabu-ini kia journalism koguo ri no tondu wa kugia B ri University of Nairobi ri ngitinirio makini matingianjoire tondu inagia A andu acio meka architect meago na A B to ni twikia ki riu B itikwambia gwiciria kaundu kana wendete gwika miaka iyo yothe ni kaga koguo ndacokire gicagi miakeno iri ingigeciria ni ki ndirenda gwika research ngona ndigituika mwarimu ta baba tondu ndakiona mathina maria twina mana mwarimu ri kuu ti kwega ngiona rie ndikwenda gutuika mwarimu my brothers agi he umwe agituikira mwarimu umwe agicoka agioka gutuika father ungi nake agithie kuruta wira wa land ungi agituika administrator ungi hatiri undu areka ungi ni carpenter no uririkane haha ndagweta carpenter ndaririkana ngithoma cukuru ri ithiria kuradia heagwo pocket money so I used to work for my pocket money na ndiraruta wira ucio ku my brother ari na carpentry shop hau metaha to nduka-ini ri my brother wetwo wari ari no hakaga ite na metha ko ndoka kuruta wira hake ndahinga cukuru ngoka ngaruta wira hake nigetha akahe pocket money ite iria hurite sandpaper baba reke ngwire no rahe pocket money urariho cigana pocket money hetwo nyingi na 5 koguo nati kuri ho ndirarihwo ndaruta wira ucio ngaheo pocket money ndagucoka koguo ngaruta wira hau ta wiki icio 4 kana 3 iria twahinga ni mathanduku ma guthika andu maria hurite sandpaper haria metahato
nĩ maingĩ mũno. Yes. Na hĩndĩ ndirikanaga hĩndĩ ndiũkana kwanyu gĩcagi kwanakoro kaũndũ ta kau atĩ hĩndĩ gũkuagwo kĩrũmanĩrĩrio in a certain village. Yeah. Nĩngũririkana kwarĩ mathiko ma cũcũ twetaga cũcũ wa Mandarĩna tũkĩmwakĩra ithandũkũ. Mũthenya ũcio athikwo rĩ gũgĩkuo rĩngĩ o itũra na tondũ carpenter no ũmwe tu gũkũ rĩ no ũraruta wĩra ũcio na hena kanda yumire ndoreti tũrahũra sandpaper tũkĩhũra sandpaper ũcio ũngĩ nake wathikirwo rĩ hwainĩ ũcio gũgĩkuo rĩu niĩ ngĩra my brother atĩrĩrĩ kũringana na rĩu ngĩrehe rĩu gĩthomo kĩingĩ na ũbiacara ngĩmwĩra kũringana na trend ĩno ndĩrona rĩ ũrĩa marakua ũrĩa kũrathiĩ rĩ tutie gũthondeka ithandũkũ rĩmwe tũthondeke maya merĩ tũrĩkie nĩgetha rĩu tondũ wĩra no ũmwe my brother akĩnjĩtĩkia rĩu ũcio twathondekagĩra rĩmwe rĩ tũgĩthondeka rĩmwe extra tondũ nĩgũgĩkĩte statistics nĩ makĩiganaine na mathematician no mathandũkũ makorwo hakuhĩ maiganaine mothe makorwo maiganaine no ũkorwo wĩ mũraihu makĩria tũkĩgĩthondeka tũgĩkĩneana rĩrĩ rĩmwe gĩgĩthika ũrĩa wathikagwo rĩrĩ rĩngĩ rĩgĩtigara Ngai rake rĩ akĩnjĩra rĩciria rĩaku rĩtiũmba rĩega rĩu nĩ ndarĩhũra sandpaper haha nja andũ makoragia rĩrĩ nĩ rĩao twĩra mũndũ rĩrĩ nĩ rĩao twabocirwo kũrĩcokia nyũmba rĩrũgamĩte ũguo andũ matikone nĩ mũrathe thandũ tondũ gĩcagi kĩwana mũingĩ mũno gĩcagi ũramenya gĩcagi ũrĩa kĩhana tondũ gĩcagi andũ othe makĩũĩ nĩ rĩao rĩrĩ rĩu twahenanagia tũkaigana mũndũ wa naku kwa maiko no ũcio nĩwe kũmenyekana koguo no nginya ũkorwo wĩna rĩtwa rĩu tũkĩrĩiga na nĩ rĩaikarire for a long time gũtakwĩtwo rĩu niĩ biacara yakwa yagĩthũkĩire hau na ngĩgĩcoka cukuru rĩu ndagĩcoka cukuru my brother ũrĩkire narĩo rĩ you don't know I don't know rĩu we nĩ warĩkia niĩ ndarĩkia nĩ warengwo ndũgũthiĩ university ndaikara gĩcagi wathi gĩcagi mĩaka ĩrĩ ũreka atĩa mĩaka ĩrĩ rĩ rĩu haha ũririkane rĩu nĩ hĩndĩ twanjia rũgano rĩu rũgano rwakwa rwambia haha rĩu nĩ twanjĩrĩria tondũ my brother hatirĩ hĩndĩ agĩkũhe mbeca arakũhe ciake hau mathĩ ndarĩ na kĩndũ kũrĩa mũciĩ rĩ hatirĩ kĩndũ ngĩkũria wendie no twendirie makorobia nake ĩrĩa merua na matigĩkoragwo kuo throughout koguo niĩ ndeciria ngwĩka atĩa ndambia gũtuma itambaya nona itambaya ici cia frame ĩkorwo na tũmĩcumarĩ nona frame ĩno ici ĩkorwo na tũmĩcumarĩ tũingĩ ũguo cia mbaũ ũngĩakorire ngĩthogota hĩndĩ ĩyo ndĩrathogota ndĩrathikĩrĩria radio ndathikagĩrĩria Nation FM Bernardo Tieno ngaigua gĩtangatha wega ngatuma tondũ ũgũtuma the whole day noririkane seti nĩ yatũtambaya 12 kathĩ na kaigũrũ kĩa igũrũ kĩnene gĩathĩ kĩnene gĩkĩ kĩmwe ya gũikarĩra twa moko 12 rĩu niĩ na ndigi ici rĩ ndacigĩraga ngeca na ti kũndũ njũĩ kũu ndathiaga ngĩũrũraga ngeca mĩciĩ nyitĩte karũrigi karĩa tondũ nĩ ndakona tũ general shop-inĩ ti shop mĩciĩ ndũngĩona nĩ ti mauthi he kĩrũrigi kĩngĩ kĩhana seal gĩtahana ta gĩkĩrĩkĩte rĩu ithuĩ ndathiaga haha nĩ he mũndũ mendagia ndigi ici andũ mendagia ici othe ũkera kwa nyina wa Kamau ũkaingĩra agakwĩra ngagũra ndakwĩra rĩrĩa ndendirie gĩtambaya seti nĩ ndirikanaga nginya ũmũthĩ ciringi 900 kĩagũrirwo nĩ Waruthu nĩ ndakũgeithia ngũre mĩtahato ikaraga ngwĩra Pink Roses akoretwo ahika rĩu koguo nake aimĩte kũraihu rĩu koguo nyũmba Waruthu andĩhire ciringi 900 ũkĩona Ngai na maitho ngĩtonga gĩcagi kĩgima atĩ rĩu icio mbeca nĩcio ndahũthĩrire kũrũra Nairobi ngĩetha college hĩndĩ ĩyo nĩ ndeciria kĩrĩa ngũtuĩka itanamba gũtuma itambaya nĩ ngeretie biacara ya kwendia tũngumu kũrĩa tũngumu ndarugaga ngekĩra 20 o karatathi ka mũnyore ngendia ciringi 15 nĩgetha mwene nduka endia twendia thũkũma 5 ngathiũrũrũka na maithikiri kwa maiko gakoe komothai maithikiri goro nĩ niĩ ndugire wĩ haha nĩ niĩ ndugire kangumu ngathiĩ kwendia na andũ a nduka rĩ matiarĩhaga nĩ gũkombithia ũmũne endie nĩ ũkũgera mbeca rũciũ kabiacara gakwa gagĩthiĩ wega hĩndĩ ĩyo rĩ kwĩ thigara cietagwo horseman ciagathagĩrio nĩ PM Square nacio igĩũka ikĩhingũra wholesale kwa maiko
Andå arä a madistrict monekaga tå mä ithikiri nä a ngä two nä kwendia horseman upgrade from Togumu nginya kwendia thigara rendia Togumu na horseman thigara ngacithiårå na maithikiri å rendia bagiti ä mwe ya bagiti 10 nä ciringi 100 å gacokia 95 å rathondeka kå mbå rä imagine å twarithä tie må ithikiri na nä å kwendia ĩmwe tu må thenya må gima nä å kwendia ĩmwe rĩu kå ringana na å rä a PM acigathagä rä nä ciathiaga so rĩu haha ngä ruta wä ra å yå rä nä guo wendi wa radio wambia gå ka ngeyåria atä rä rä PM aratangatha atä hold on wendia Togumu worũria thigara na maithikiri watuma itambaya watonga rĩu haha itambaya na nĩ ũrathikĩrĩria nation na Kameme no haha itambaya nä guo rä u ndatua itua ndärenda gå tuä ka må tangathi ona må no ti må tangathi DJ DJ Dibu nä mwakinyärerwo tondå wa rä rä tå tioä wä ra å ngä tå tioä gå tangatha må nä athomaga rä u niä ndonaga acio tarä o kä å rå kä ho ndå ra miracle ä ho ndåhataåkagwo no DJ rä wathiä rabu nä å kä muonaga ngä thiä ngä ra my brothers nä ndärenda gå tuä ka DJ tondå matirenda kå rä ha bithi rä akä njä ra he DJ njå ä å thiage å kahang nake å ngä rora haha Mountain Mall rä he kä rabu kä arä hau kä a njoka ngagätagwo something mirere ndiarirä kana kä arä hau kä arä DJ a friend of ours etagwo DJ Jack arohå rå kohoro DJ Jack rä muma brother andwaraga kå å tukå we akä heo yake ä rä harä a na nä ndä harä a box-inä ngä rorera å rä a DJ Jack areka arä kia rä nä ndegå kä rara kä rabu we akainå ka kanjä ra nä ngakuoya rå cinä ndakwä ra ndaikara hau ndå rä koma nä å iguire gå cånga å yå nake ndarakuonia nä å roreta thenema ndå ramenya nä kä DJ rä no nginya kona interest nginya ya music ngiuga DJ niä twatiganä ra hau ngä ra my brother kwä thukuru kabathiä thukuru å ndaranyonia so thukuru reke ndä ciethe no akä njä ra wona thukuru rä å njä re nä å kå heo bea rä u haha itambaya ndarä ho ciringi 900 rä woka Nairobi rä u ndoka Nairobi ndoka hakuhä o må thenya thukuru iria hungå rä te colleges ndoka ngamuonia gatoka brochure akanjå nä å ririe kä å ria gä kä ndinoria ä no ti njega ndä bairå igana å guo ya college iria ciothe ndanathiä but one day ngå ciria hä ndä no yothe aranjä ra nä mbia hatarä na ndagakä njä ra å cio nä kä mani witå kä mani mena kä hara witå no må thenya å mwe ngå ciria ngä ona cukuru rä u cukuru ä rä a ndathire rä etagwo Media Network Training Institute it's a college makä njä ra nä mathomithanagia å DJ na magä kä nyonia macini ngiuga nä weo my brother arä hire hau it was a very expensive school arä hire grade 72 I remember no ndathoma å DJ maheni ndathire ngä kora rä u mathomithagia å tangathi kwandä ka ngathäti kwedit video rä u ngä gä a na interest ä ngä koguo na ti å DJ marathomithia ä yo yarä kakara ngai atirä handå twathomire no we å kä aga ngäaga kå mind tondå ndona kä å ndå kä ngä kä ega ngäona koguo PM makorwo mathomeire Bernardo Tieno very well na hä ndä ä yo rä itanathiä cukuru å yå rä nä ngå thiä nginya NTV tondå niä ndiendaga gå tangatha na gä kå yå ndonaga rä å gä nä wana må theri twakä njä rwo ndonaga rä å gä cagi må ingä må thome å guo othe njoke kwaria gä kå ya na hä ndä ä yo nä hä ndä radio ciambä rä ria koguo niä ndathire kwä Bernardo Tieno mwena ndärenda gå tuä ka må tangathi tawe thiä cukuru ä rä kå kä njä ra Daystar na kä njä ra KMC ä tagwo KIMC Kenya Institute of Media no amiona KMC so ndathiä Daystar rä makä rora gä thå ngå gä akwa ndiagä hä tå kä te gä thå ngå tondå renda kwaria gä thå ngå arabu mahe mbia rä tondå nä ingäakire bridging course mbia icio nä nyingä må no ndatwarä my brother matingä hota ngä thiä KMC kå ingä ra nakuo hä ndä ä yo no nginya å ngä amenyete må ndå rä u hau nä ho ndagire cukuru icio ngä ambia gå caria ici ingä ndathoma rä
ngiuria wira Metro Citizen Capital. Yes. Newathoma. Nedathoma. Newathie wathoma maundu ma journalism. Na ndirikitie hindi iyo. Ngiambia gwetha wira. To tutire ingi. Remember ni hindi kothi ona radio gutiari nyingi. Yes. Toru Kameme akoretwo hindi ya mbiriria. Koguo ni ta radio ithatu. Ta inya uo Capital, Metro, KBC na Citizen. Ni ndethaga icio. Yes. Mwarimu kana ore warugamirire that institution. Akejuria ni uthiete gwetha wira Kameme. Ukimwira uru. Ngimwira aca ndithiete. No maiciria makanjure korajura hana. Ndona ni yoyo wa town. Anakuja town. Akijira, I know somebody there. Omari Abdalla. Are you busy we go? Ni ndarehirwo ni mwarimu nginya Kameme. Ate? Ndarehirwo nginya Kameme. Na we cukuru? De cukuru. Na ni college? Tuka college. Tuoka ri ngirwo njike voice test. Yes. Kiriwo voice test ni ndagitari nguthie thibitari iriku. Uthimana gwona ki ngirwo iheterera ndu wa ndiretigira tondu ndu akirigwo atiri voice test you have not had it even in college. Uthimwo. So ngikwa voice test ni kone microphone ukerwo ta thoma mohoro maya ukerwo ta ugo u ndaheirwo ni ndirikanaga ndaneirwo kimenyithia kia Arabi. Yes. Hii weekend ino wiko ukarabi gara nigetha tahirwo ajite yo that was and you can do it. Hey shit. Ndirona gatonye kiona thina. Pakingirira na ngitire mairi mahiu no na that design. Yes. Riu ngirwo thigoka next week. So next week yodokire ri ngirwo your voice is average. Ona dia break it voice. Niwe ngirwo kabwara kanini. Dia break it voice biyo. Dia u atate your voice is average. No ni urathoma tu classified wega. Koguo every evening. Yes. Ugoka haha. Kaneo classified ya 30 seconds. Yes. Hĩndĩ ĩyo heo ya 30 seconds. Urari ho ciringi 200. Tware ho meri go Kameme. Wa? O kamwe meri. Riu wathoma wiki ri ukurihwo after a week. Yes. Koguo wiki ni guthoma ta 5. We na ngiri na kendo. Na ngiri yako. Yes. So riu hau niho ndambirie guka. No ririkane ndi college. Yes. Githoma. Ugithoma. Riu ndeikara kwa my brother. Wariki hwaini ugoka ugeka classified ciaku. Ukageka classified. Yes. No riu within the process ire makorana marenda muthomi wa mohoro. Na we college we. Ni ndi college. Yes. No ni njuka ha o hwaini. Muthomi wa mohoro gikuyu ngio tine menyete no ndukwendaga gikuyu wega atari yuyu haha ati ndurenda kuona kari wanake ndurenda kuona kawe mugicani ai gikuyu giakwa kiri kia biu kwero gwekwa interview ndakithirio ni etagwo David Kimotho na Pauline. Yes. Hindi iyo ngarangite njuiri yari kalki Ndeta yoyo wagicagi we ore ndi arakimenya muta. Niwekirete blowout. Ndira blowout. Ungianyodire. Rĩrĩa ndaingĩrire rĩ. David akinjuria unataka kufanya news Kikuyu. Wewe unaongea Kikuyu. Tondu arigwo kamwaria gakari. By the way na gathakame kau. Kamwaria gaka ndigagutobora. Ndigagutobora uhoro uyu. Mwira magikuyu. Yes. Ndathoma. Au no ndoneire wira Kameme. Ta tuthomere. Ta tuthomere. Uria wathomaga, uria wathomire. Tuigue kana mwaura wa njiko icanda ciege. Ta tuthomere. Yeah. Ukire mwega muthikiriria wa Kameme kayuka muingi ni mohoro ugithomerwo ni nie Karungo Wa Thang'wa. Senator wa Kiambu niwe Karungo Wa Thang'wa. Muthenya wa ira ni arakoretwo agicerera andu a thoko ya Kiambu Kangagi kuria aramerire ati ni gukorwo gia kwa ica ikuhi ni President William Ruto. Kahidi-ini rokau magithiururuka thoko-ini iyo marari na mutangathi njorua niwe Baby Tops. Eish! Icio ti ng'ano. Ocio ni uhoro wa ma. Maraenda DG. Ndarikuo. Ugithoma. Wow. Ndathoma ri. Makiuga atia makugite kamwaria gaka.
kamwaria gaka na no ona gatikwenda nginya guka guku koguo he mundu wonire wina potential akiona ndina potential. Wow. No ririkana hindi yo ri the college ndiroka guku no ndiraikara Kiambu kwa my brother. Yes. Urekara Kiambu exactly. Muremo kwa hindi. Ndaikara kwa my brother. Da turaikara turi ithueri. Yes. No ririkane tugiikara nake ri ndari wira we. Oh God. Ni ndari ho magana meri. Maya na maroka weekly. Yes. Na ni ndirafatara fair every time. Yeah. Koguo na tutirona gya kuria. Oh no. Ndio kana ni oya ati ungitherukia sukari ri. Tero nona wekire thafuria. Thafuria mekire riko. Ya hiyo witiririe sukari. Tari na mai. Kasukari gatani brown. Wekira mai. Watuka turugi. Adiraba mazani. Wakenyuo cio tari turugi rucini na mugate. Ugatindira kana ukarara. We are very good friends with my brother. Yes. Tondu we ni akiheo kindu athie makiria kuria araheo kindu. Mari akanyamba akohatuna. Oi. Arehere ki brother giki kirathi college. Yes. Na giki kire Kameme. No hindi ndionete wira. Yes. Gigicoka ngiona wira. Ugithoma mohoro. Wonire wira wi college. The college. At how old? At what age? That is 21. Igwe mwana. 21. Ugitwika celeb. Ndakwira. Kogo tutige kugio ni celeb ya mara twika celeb ati 50 na matirare katwaria. 21 years. Ngiona wira ucio. Hali exposure. Reke ngwire. Ndaona wira ri. Ithe ndirathomaga nigetha ngandikwo wira. Ndiakiandikwo wira. Githomo gikiri giake. Ibakwe gukwira foolish. Ogetirania. Getiga. Ndakio ithe tutira guthomo kandikwo. Ani wandikwo. Ithe ndoi kira ngero. Ora twira wega. Ndiko ya twira na guthi desta. Ogetirania. Riu ndaikara mwaka na arimu nio manjita makanjira ndwatigitie kuraihu. Ukanigatha weka kigeranio. Riu ni ndathire gweka kigeranio. No kihituka. Ndagihituka. Riu ngigia diploma yakwa. Njira atiriri, uingira guku wanje guthoma mohoro. Yes. No iyo ni Kameme. At 21 years. Wajiririo na mushara wa mbeca cigana. That is now your first really proper job. Proper job. Na no nyita mwanake ucio athomithio na mucango wa brothers ciake ciothe na sisters ciake ciothe. Adia donati gumu thigara itambaya ni atuma akiethaga rurigi na riu college aremo ni DJ college ni ucio ni agwira ni aingira a paying job at how much 21 years exposure mweri wa mbere ndariro ngiri 8. Wow. Wa keri 14. Wa gatatu 25. Okiumira ndongagirirwo na mweri. Ndongagirirwo o mweri. Tondu kuringana na ndambie guthoma mohoro. Tutapumua hii Nairobi. No uririkane. Ngiambia guthoma mohoro ri. Andu matuma SMS gutiari mitandao eno mingi. Ni ma SMS. Yes. Kuri andu athikiriria mekuga kau mwaruta kunako. Thauti ndikirira thomba ukiri mwega muthikiriria. Mwaruta kukau nako nikehere mitambo-ini. Kaba Anderson Waweru tondu Anderson Waweru athoma wega muno na base njega. Kururuma. Riu twamwiriragiria muno. Mwaruta kukau. We munyakore wari ho athikiriria ne mwakinyirirwo munyakore wari ho Rose Kimotho at that particular time. Yes. Nionete there is potential. Koguo ngiamba kurutwo mohoro-ini. Yes. Gitwaro mathako-ini. Atangathi athikiriria marehe thina nginya mathengio. Akireo kingi. Akireo koigi. Ndamba ndatwarwo guthoma ruheni rwa mathako. Ndeitaga central defender. Oraina oroga atia. Riu niwe mzima. Niwe gathuke mundu. Urathoma atia tathoma. Oh my goodness. Ate kau nako kauma nako. Kau kaimako. Riu githoma ri icio ri. Ngwiciria magikiona potential iho. Riu ngiambia kuheo mohoro ma hwaini utuku thaa 4. Andu metoro. Ndukagia mutigeria. Mamuthikiriria no wike uguo muthikiriria nawe nduri serious. Nwanyita. Koguo ngikiruta wira Kameme. No ni uria hana ndiendaga guikara handu hamwe for too long.
ndira gwikara handu hamwe riu wewe wira no warikia ni uguthama kuria kwa your brother ni nguthama no my brother ni anjiraga nthame ngamwira itakigurite ite na itada ngamwira ihi akanjira andu mamba gukoma thi ngamwira ndenda ku break that chain ndikera gwate andu mamba gukoma thi nire njikire mweri ungi umwe yes ngoro ndarihwo ngure ite metha na kiria kingi nigetha thame na ni gwakire Deria my brother oria carpenter thondekera gite kia bange buri hange wikia kindu agithondeka gite metha ni kanyumba gakwa ka mbere south B yes ka SQ ndaingiria kana indo ciothe wow kiria gatari no riko ria kuruga tondu ni hindi yo ndiendete kuruga ona ndahiuhagia iria na bathi na kuhiuhia na bathi tondu wa mbere ndo ya nyumba ya goro muno tondu ndari ha ngiri 8 tondenda guka Nairobi akiri mwanake ini town tariria na kere umarahiuha kuhiuha githemba kiu ni ndari ha ngiri 8 igwe uririkana musana wa 25 koguo uragukinyira watinangio ri nta kindu ngiri 21 ndukiruta 8 atigia 13 hena fair ya guko muthenya koguo ndira save ona nikende age save hatire riu koguo ndiagurite indo cia kuruga nona iria ri bagiti ici nyumu wokira rucinyi ukari nyito ugakia bathi ukahutithia mwena ukainainia ukahutithia mwena ukainainia iri karara ugakinyua ugoka wira ati urikara nyumba ya goro yes ungicoka maisha macio no wikare nyumba ya goro uguo ngwiciria I love that ngwiciria tondu no wega ugaikara wega na nigatha ukahota guthie na mbere yes tondu tuhitagia ni kuiganira comfort zone waingira comfort zone yes ati riu wikara tondu kwanyu gicagi sawa mama wanyu ni akita hau baba wanyu we ukaiganira you don't become ambitious okay ndiakiuga andu mahuthere mbeca maitange ndiuga waitange but ndrouga twenyere muno ndiuga no you have to push yourself yes riu ndakiruta wira kuu ndiakiruta miaka igana ona Kameme igana ndamba ndaruta iri ndathie China okay ndamba ndaruta miaka iri Kameme ugithoma mohoro wathi China gwika atia China ndathia guthoma na wathi atia China ri tutiagicamania na andu moi uhoro wa China matwira nukura no uthio thome na no uthio thomithanie githungu ni ndauga ndenda kwamba guthoma na twetikaniria sponsors sponsors remember this particular time ri ni ndacamania na ngero ugoko Kameme-ini o shughuli nego shughuli twacamania ri tutiakiendana no kacagacaini no ri igwe riu bibi tikwenda kuigua hau although tikwenda hakinye na ihenya uguo it has come very soon so kacagacaini no ri emihango-ini ya guthie China muhiki uyu nigakio ndirabuata ndugagitwire andu ngarigwo andu ari kwaya tutaramona riu we athie koguo na kuria ri ni akindumira mbica na email hindi yo thimu ona gutire ma WhatsApp koguo ngona gwe kundu guthaka muno so ndatwika interested na etha cukuru yes so mi nitakuja ndathie ona ni girlfriend ndathie tondu yakindumira mbica ngona keke riu ni ndathie ati handu ha guthoma ri ngikora wira wa arimu mundu ararihwo mbeca njega muno gutwika mwarimu yes na we wari na B na we mutangathi na we na diploma kiambia guthomithia githungu China thomithitie githungu in a college na thomithitie githungu in a university urarihwo atia uko tuma nginya ukiuma guku urarihwo mushara wa pesa cigana 45,000 after 2 years yeah after 2 years within these 2 years yarejire 45,000 waingira China ri magutha kam 70 akire double toguo riu na ni uhetwo nyumba ya guikara ina kila kindu nyumba furnished yes furnished yes mushara waku no akuria na nguo atiri kindu kingi guthiete guthoma ri ndambia guthomithia tondu noigua ni university ri ni urathomithia basic English tondu China one age China ta ni ngioka guthomithia French kwambiriria ABCD nyambiriria K no ne makio githungu kiria matari ri tondu twathomithagia kindu gietagwo oral English ya kwaria ena kio mutwe no gitirauma riu wira akora kuma exercise ya kwaria say my name is yes so kiu nikio ndathomithirie ndanoga remember ningukwirite ndia ndagutuika mwarimu eni ta muthea waku ndorio Kameme ringi wira
we China oikara China haulo mwaka omwe ndacoka botige wathi muikara riu na ngero eno yaku ni mwahikania twahikanire riu hindi ndi munini muno na turi o hamwe sorry kwenda gukeigua wega nikiriro njorua no nginya agakitwira wega agatutherera so ndacoka Kameme watiga ngero kuria riu ndamutiga riu ndamba kumutiga nyambe njuke nyone uria kuhana ngatha nake agiuka ni mugeire ciana aca aca twamba guka tutikirite aciari we no wacoka riu ni ndiagicoka Kameme mahe wira ringi wow how lucky are you ndakiri muruti wira mwega na ndiumaga handu na matharau all right ndona tiga ndinauma na matharau na ndukana ume handu na matharau wow never burn your bridges yes toru kumagwo ni gucoka andu ni maringithagia mirango muno ndukana ringithia thio mwire ni ndaremwo ndoka ri ndaruta wira Kameme kidogo ri wacokio news ndacoka news ni wacokio na kamucara kegega kega wow kengiri na rikindi mwanake athire ru ndi sawa ru urari nginya githungu oimera na nikire na ngimite China yes ngiruta miaka eno iri ri remember ngoria ndirenda guikara handu muno ndauga let me try TV no de Kameme yes gathoni wa mucoba mubunge witu wa kuria githungurire ekuria kwa ceceni ya Inoro yes ndamuria no nyone wira ku TV ni ajira ukaweke interview ndathie ndeka interview ya TV remember ndirio go Kameme yes gicoka ri ndakoria nyandikirwo marua page ta 5 ndakoria nyandikirwo marua ma warning ati ni nguthiite gwa competitor yes ona thaa ici nyonaga uria mwaragia na atangathi aria angi mukama gweta tarugo ndagweta ceceni ndungia gwetire hindi iyo ithu tutire problem riu tigo ndakiuga riu it has evolved ngiandika marua no kuria nakuo ri gathoni akinjira atiriri ni makena muno ni urathoma mohoro no ngithii thini wa TikTok yakwa ni ukuona mohoro mau maria ndathomire hindi iyo ndi wa miaka 25 gathoni akinjira ni makena muno urathoma mohoro no njuire yaku eje ndari na rasta Rastaman ne gweja igwe mwanake igeja hane kinuthia ne gweja na nidi ndakorwo na njuire nguhe kuma tene tondu wana twathi high school afro twathi high school ungenjire iria itagwo Jordan yes ni kuingatwa igatagwo hala our principal guy this is not a prison yes this is not a prison go home nginya ria njuire gakora rukoguo ni ru ndambirie kurera njuire hau ikiraiha ikinene ha abone ndathondeka drama na ndathaka drama ta muiritu secretary ni twatwaragwo saruni twekwo blow dry nigatha tukika drama makona ni ma okahia na DJ Pashweri ukahana uguo so we hana dreadlocks cia ndero nyenjeri ndaihu na Kameme ndurenja nigatha heo wira ri ndienjire wira ni wikare ngai ngire wira was it a better pay of course ingiakehirwo wira mwegega na ningiahirwo mbeca nyingaingi no riu ngiuga atiriri I'm not comfortable yoria nguhana ndeja to ndire ndeja ukiarega ngiraga kwenja na ni thekaga muno tondu wira ucio uri ingiahirwo ri waheirwo Michael Jenga ari ndo karia tukuheaga rikaga we uka riu tuthekaga muno twacamania nake ndimwira wira ucio wari heshimu nywele na riu ri ungikorwo thaa ici niguo uretha wira wenje no wenje kwenja fiu twenja guo weritwo wenje if you ukirewind miaka riu ni wathi weterwo wira uguo at this time riu na knowledge ria winayo ni undu wa muthikiririo ura kuigua no wenje njuiri no nyenje tondu ona ndacoka riu kuma China ri ndeke ikara ni ndenjire igwe wana na ni uregire wira wa pesa nyingi no ndenjire muno ni riri ndenjire ni pressure andu akore gwitu gicagi mitahato atumia o twacamania mutumia no kienje njuiri iyo we na twathie eto ndie ndekire mwaria ndathie kanitha andu magakurora kaundu keho no dread ciakwa ciari very clean na ndari nacio for 7 years long dreads no ciakwa ciari dread ni iria cietagwo twist waikara mwaka ukacirutania ugacokania ringi koguo ni atumia manjira ndu enje njuiri
jawe nawe ni athuri ari kuma kwa mahano. So the society they embrace ya pressure nyageja after korega kweja oheo wira wa mbeca nyingi. That is the point. Ugikoragwo ku marwa mahiana page 5 riu marwa ndandikirwo ri ndagicokirio na ni ta page 7 tondu ni ngwirirwo wira kuria riu koguo ndaritie na kiburi kidogo ego icokia kuga kugeria ku explain myself no ni ndakioheirwo na ngigikara wira-ini no uririkane tondu wa kahinda kau ni ndirenda guthie kundu kungiri ngiona kameme aca ni ndirenda guthie kundu kungi na ndirenda guthie nja wa bururi ceceni ciothe cia radio iria ciaragia githweri cie nja wa bururi ngeka research kwe Germany kwe radio aragia githweri BBC London ona ni anga ni gwaji gwicire githweri no njarie githungu no kitari top wega Iran ni kwe radio ya githweri wow Japan radio Japan oratuhingura tukurire riu China ni kwaragia githweri radio ciothe ngiandikairwo rimwe ndacenjagio ha iguru to China Radio International gatoma email to Radio Japan gatoma email anake ni maraigua ya ginya kuroria TV na ni maretha mawira abote ni muraigua nikio turerwo finya computer ukote dola ndio maneno tondu wina computer ri andu matindaga o mage comment bado cia kura huthira kuruma mundu o comment ndio kiuga 1 2 3 tumia hiyo simu na kuna vile utapata kazi. So riu nie ndandikire marwa ngicokerio marwa matatu thikiriria na we kameme hideo gathemba na ndi iguru ritwa nirio ri iguru we mushara wa igana plus those days we very young na ni uretha greener pastures kaithu mana nikio tuikarire guku na gatonya tutirama moiganirire anini ni gufuata thutha wa hema ni gukura githeri haria ha muiruri boring green kabisa nderitwa atiriri kana tweritwa atiriri ni muthuri uyu wari mwene soft soda etagwo Peter Kogoro ugeni na handu wira miaka 10 ri ni tuninite ni reke riu ngwire atukini na handu wira miaka 10 ri mathabu ma mwaka magikwo ri utaranagerio na internet wagoji twakinyerero ni comfort zone utaragirwo na itira metha tondu we riu rwakinyire ati riu koguo nikio ngukwirite me I like moving ugatiga weka kaundu nigetha uririkano kameme ndigwiciria he mundu uri wakinya ikiro keigira hau ndigwiciria mundu uri wakinya ikiro ciora twathoma mohoro wow igero cia country music you do it and you do it no guthio ginya uheo show riu ri kameme kameme ri ndaheirwo show etagwo kameme country hatire show ya kameme itare ndatuika mutangathi wayo wow arahuka cajamuka nginya iria cietagwo tibuirika ciothe show iria itaheirwo tu ri no ya ngunjiri tari aboyo woni tari nie nguriria itari uri so but icio ingĩ nĩ njĩkĩte show icio ciothe country ũrĩa ndokire rĩ yekagwo nĩ mũndũ wĩtagwo Zulu Thiongo Zulu arũgama gĩtĩ kĩa MP kũrĩa Juja mũrata witũ mũno mũrata mũno Zulu nĩwe warĩ country music presenter agĩthiĩ live gũkĩrorwo nũ ũngĩ mĩka show ĩyo karũngo gaka rĩ akĩrwo chukua hiyo show ndaka Sunday ĩyo rĩ na Sunday nĩwe ĩngĩ rĩ Zulu agĩcoka rĩ athikĩrĩria makĩrega athikĩrĩria makiuga tũthikĩrĩria na bakugeta ne kareko ka karathoma mohoro uri bathikire bakiuga yo country egu eroka ri ni nengerwo mwanake ucio koguo Zulu atereire show yake hau na nikiona andu matekwenda guthie live atoja ndangithie ndangithie riu ha gucokerio marwa ri ndandika mabururi mothe gicokerio matatu Doshovel itago Doshovel ya Germany yarikago Deutsche Welle ni urandika Doshovel makijira already ni mandikite mu Kenya but if an opportunity comes ni mari jariria tugekinyania hau BBC makinyandikira makiuga nao riria mari na opportunity ni mari weta mari jeta China Radio makijokeria makijentwa anyita yo application ni twame forward headquarter itu Nairobi magigo ni marakubatara ri ni magugwita onga ndona kindu meri itandatu thutha ucio ndonire email kuma China Radio International makijuria can you be a DJ kai ade bueno ugesa
kabathi andu mahure kana kabathi ndara mwana gutukaria nyimbo ri andu majute njukwa DJ Diburu mutitume marwa mutige gutinda mukiuga irabu ni ira mutunya mbeca kuria Citrus kana ku yes ukiuga yes ukiuga yes I can do that for how much riu tutire twakinya misara makijuria atiriri tatuma demo yes yoria ungi mix gimoria what kind of music yes makijira what you need to do you put a song then you talk a little bit yes then a song then you talk a little bit sasa presenter mekwenda presenter no kule mameta DJ te imagine ko ndauge sa gai te imagine ko ndauge sa kabogerio thiu kagwaga interview yes uthiu gwire haria murango-ini nona ugikira rwimbo gikira ona ndoire country hindi no country ici ri ni ndaragia githungu maingi muno thini wa country show tondu ari ndauga atiriri my senses andu ari hamathakira nyimbo cia githungu ni moe githungu oh yes ndagitinda ngiaria iko kingi riu ndaragia githungu no ngandikirwo marua maingi muno ni munene witu etagwo wa mutito murata wakwa akanja ndukaria githungu show ni ai kuyu yes so riu ura gwathire ri ndoire o show iyo haria ngwaritie githungu na haria gwikira gaturwimbo na haria gwikira gaturwimbo ugikira demo yaku na demo yo ona dia recordire njeru ngituma ngirwo niwe turenda what ngirwo no uke China no goka mweri wa kanana na tugika interview mushara ndari hawo 300 riu uciambata times double yes na ni ukuheo gwa guikara riu ni gucoka China ringi ria keri no rita riri ni utangathi twari horo wa 2007 guku tugikirio ndogo ni rao wewe China riu ri ni ndi kuria China with a presenter at 300,000 at 300,000 wow na hindi no tondu ndetwo ri wathi gutangatha na githweri riu ni githungu githungu akamenya ndiaye kiaria wega yes no aria matirake maindi muno ari no wauga ni uwe githungu giui yes urakire mwarimu kou yes koguo ndathire gu practice gyo tangathi ku na tondu ndamatwarira demo na makena ni uria ndiraria ri koguo ndikiri sawa so guku nakuo ri ngiandikira Rose Kimotho ndona wira ndenda guthie resignation yes ndari kamaro ma resignation ajandikire message akijira I'm not accepting that resignation kimwera wakijuru urenda mbeca cigana tukuongerere ngimwira ndingika discussion iyo tondu the moment ndauga mbeca iria ngwenda riu no wambiriria kunjiciria ngukite na mubango uyu wa kuongererwo bia ko kwambia kunikata nigetha unjigio gukwe wethe mundu ungi that's what happens by yes yes dukana huthire that excuse nigetha ongererwo mshahara because what the employer will do ni weka uguo uheagwo show imwe kwa gitinagio ugoka umite yes ngimwira I want this job for my personal development yes akejera basi geikare tu ni undu wa TV the hidio ni gwambagia K24 TV yes yabagia ya gikuyu yari Kikuyu 24 aria matoe haya yari Kikuyu 24 ndamenyera haha yes akijera geikare tu ni undu wa TV ngimwira di hota tu let me go get the experience internationally then come back wow akiona ni ndetikira ti mbeca ngwendaga akiuga ndetikira no nginya utige watu trainera mutangathi wa hindi yo ri tureka show ya arahuka jogu agithire inoro magaria kama wa kangethe yarema magaria bacari wa mugo yarema Karungo Wa Thang'wa riri athie wiki imwe athikiriria mauga no ocio in the morning wero no nginya utige wa train mundu riu ha arahuka ri niguo nderwo train a person yes ndarehagirwo mundu twaikana remember I have 1 month so no nginya heane notice ya mweri umwe wabate ume ngireherwo atangathi ri ndangathe na rucini nigetha tumenye nu ni ndareherwo now atonye Wambogwa man atonye no turi mukunyaga atonye na mwiritu ngwetagwo Wanjikũ wa Kariuki twa host show na gatonye yes twa host show gatonye uyu umwe ona igwa kinumia ri ndio ajuragia ke ndio ajuragia ke ni gatonye nikionda bakuga gatonye ona igwa kinumia ni ndari comedy gatonye ari kwa wira uko Giorio acio eri waigua no kiuga gatonye Wambogwa man no anyita na kiria nginya ehotanire ri hau ni hamba kunyitana ndi hanyitana hau ni hanyitana waigua gatonye akiaria ukamenya nie ni ndanyitire itemi
no ndikimuragia no ukorwo he ate uguo koguo gatonye no waheirwo wĩra ũcio ngĩmũrecommend yes nĩ ngĩthiĩ China ngĩtiga gatonye wa mbũgua men nĩwe woire arahũka handũ hakwa ũkĩmũtrain yes tondũ arĩ mũthaki wa thenema cia ngerekano na rĩ mũhĩnju mũno ate arĩ comedian ũkaga harĩa hegwĩtwo theater yes but niĩ ndikĩrĩ na wĩiru niĩ ndakĩona handũ hangĩ mũrecommend ngĩmũrecommend na ngĩthiĩ China niĩ ũkĩingĩra rĩu kũrĩa China radio ndaingĩra China radio rĩ ndakĩrwo nyambie gũtangatha gũtangatha gũkũ rĩ it is pre-recorded show yetagwo Music Safari na nĩ ngũmĩheretwo yes gũtangatha gũkũ rĩ nderirwo it is a pre-recorded show ndĩrona ũhiana rĩrĩ tarĩ kĩ-movie ithuĩ nĩ ũrĩa tũkinyĩte gũkũ no njorua no ndagĩtarĩ niĩ rĩu nĩ ngĩire stress ũmũthĩ nĩ ũra challenge ndakwĩra mawĩra marĩa ndutĩte ona mbeca itirĩ mũtwe tanjĩrate ũmũthĩ rĩu nĩ mũthikĩrĩria I'm so challenged na ona rũgano rwakwa rũtirĩ rwakinya kuota so ndiagĩthiĩ China ndaruta wĩra wega wate wajie show ĩretwo atĩa Music Safari it is a pre-recorded show 3 hours China kũrĩa no nginya mambe mathikĩrĩrie ũrĩa ũrauga matana mĩtwara hewani rĩera-inĩ koguo ndamba kũmĩrecord magathikĩrĩria makamĩtwara rĩera-inĩ ngĩgĩthiĩ studio ngĩrwo nani record kero it is you no producer wangu si ni wewe nani atakuwa akiedit ni wewe nĩngũkiuga sa aca ndathomaga utuko na muthenya how to edit to ririkana KAMEME ndarĩ mũthomi tu wa mohoro koguo wĩra ũrĩa ndarutaga China radio KAMEME hĩndĩ ĩyo warutagwo nĩ andũ ta 5 nanyita na ngĩruta wĩra wakwa wega mĩaka 3 nĩ China nĩ njũĩ guothe ndacoka ndeciria njoke rĩngĩ ĩni tondũ ithi ndiarĩte Rose Kĩmotho haha atĩrĩrĩ ndathiĩ kũgĩa expertise rĩu nĩ ndakĩgĩa njoke mũciĩ tondũ east or west home is the best ona andũ arĩa othe makoragwo mũrĩmo tũkoragwo na kalenda tũcurĩtie wamenya rĩrĩa ũkainũka ũkanjaga o mũthenya nĩgetha ũke hold on he bebe kwambĩte gũtigana kũrĩa nĩ wacoka nĩ mũgũtũngana karĩ rĩu ndagĩũkire thutha wa mĩeri ĩigana ũna gũkũ Kenya twacoka rĩu twacoka hamwe as a family au nĩ tũkwendaga gũtiga hehega twacoka rĩu ha family ona Mike first daughter gaciarĩirwo China so rĩu gwakinya nĩ gũcoka rĩ nĩikarĩte China mĩaka 3 na ndagĩthoma maũndũ maingĩ ndera Rose Kĩmotho nataka kurudi ajira ya welcome nĩ ndathiĩte kĩa wega rĩkana twasaina contract ndoka kũrĩhwo ngiri mana nyitĩrĩra hau hau nĩho ndĩrenda tũrũgie ithaa tũcokererie twethe rĩndiũ ici cirari gĩthweri tũthiĩ twĩendie twĩ package twandĩke email finya computer Technical College nĩtũra congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4 gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ. Our graduates are in the job market na tũgakorwo tũrĩ the most preferred technical college in Kenya nĩ ũndũ wa gũthomithia kothi cia moko ciĩna wĩigĩrĩrĩku mũiganu. Tũgathomithia short courses ta nail technology, pastry and bakery, CCTV installation, interior design, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Kampashito, Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. We think there is scope for us to really raise revenue because there are many people. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma KAMEME kayũ ka mũingĩ. Barabara ĩrĩa twete thĩna mũno nĩ ĩrĩa main nĩ yathũkire na nĩtwagire mũndũ wa gũtũthondekera. Ni cha kusikitisha kwa milioni 249. Zile pesa ambazo wamepata wanamuziki ni milioni 21 peke yake. So key achievements have been the development of the human resource instruments. I can now confidently say Kenya is no longer in the list of debt default. Uma, uigĩrĩrĩku no shaba.
Namba nene ya Kenya matirehaga igoti kuri thirikari. Maabitha ministry-ini ya kigena ni mahithuritie na cira wa anake makiria ma 300 aria maikirio ngono mwena wa Nyeri magikuruhanio na gikundi gikirire mukana kia mungeke ni matereirio cira wa igoti-ini ria Nyeri. Ni ireketie kwihanda munyuge. Maya ni mohoro ma thaa 7 na ni cia meraho. Wi mwega, njitagwo Dan Wainaina. Mwire wa jorua ya mahenya ma ng'ongo ndaya Kevin Kiptum riu ni urikitie kurutwo mocarĩ-inĩ ya thibitari ya Eldoret no kerekerio mwena wa Iten kuria igongona ria kiririkano giake riratabanio. Ningi muingi mwena ucio ni ugukorwo na mweke wa kwirorera mwire wa Kiptum mbere ya igongona ria mathiko muthi wa rucio. Macio magithiaga na mbere, igoti ni riregete kurugamia igongona ria mathiko macio ma Kiptum thutha wa mutumia wa miaka 22 kuhanda cira igoti-ini akienda kana akiuga ati niwe nyina wa mwana wa Kiptum wa ukuru wa mwaka umwe na nuthu. Edna Ward kuhitukira wakiri wake niwe Joseph Oyaro ekwendaga mwire wa Kiptum ndukarekererio niguo gukinyanirio uthuthuria wa DNA. Kiptum nakuire thutha wa gukuruhanio mutino-ini wa barabara. Na makiria ma a Kenya milioni 20 ni mabatie gukorwo makiriha igoti kuri thirikari ende matikinyanagiria uigirĩrĩki ucio. Mwandiki mukaru ministry-ini ya kigena Dagitari Chris Kipto arauga Kenya ni megubatara kwimenyeragia kurihaga igoti tanya-ini ria guteithĩrĩria thirikari uturanira kigena kiria kihuthikaga gukinyaniria na kuhingia mautungata gwata tafarĩra cia thirikari. We think there is scope for us to really raise revenue because there are many people not paying taxes. The KRA has 20 million registered PINs. There are only 8.5 that are active, and even those 8.5 are not paying taxes. I think we seem to have lost this story around taxation where people are saying we are overtaxed. I don't think myself we are. We need to create this patriotism where everybody is paying tax because it's good for us. Nake minista wa kigena Njuguna Ndung'u arakinyiriria kuga ati ciringi ya Kenya ni yambiriirie kwarahuka ica-ini ikuhe, akiuga kiu ni kionereria kinene gia kwarahuka kwa utonga wa bururi. The market has understood the strategy. They are quiet now. Actually, we have no noise, and the noise in the exchange rate is actually the positive noise. That is, it is appreciating. And the beauty about an appreciating currency in a floating exchange rate regime is that it provides a temporary nominal anchor to domestic prices. So it means that it's going to push inflation down, and even interest rates will come down. Na tugetigana na icio o ringi cira wa anake 300 aria maikirio ngono tauni-ini ya Nyeri magekwo gukorwo mari a memba a gikundi gikirire mukana ni thirikari kia mungeke ne uteretio ria keri nginyagia tariki 21 mweri wa gatatu. Ekwirwo aya maikirio ngono ni maabitha borithi kuri tariki 21 mweri wa Dithemba mwaka muhituku riria mekinyitie kaunti-ini ya Nyeri igongona-ini ria mahoya maria mathaganitio ni uria wari mutongoria wa gikundi kia mungeke Maina Jenga. Wakiri wa ekwirwo acio Michael Chieng arauga ati thirikari iratereria cira ucio ni amugotire na uira muithiranu wa kumathitanga na uguo makienda cira ucio wagirwo kienene igoti. As usual, the same narrative persists by the prosecution that there is no documentation for them to provide us with, because this essentially was a pre-trial where the prosecution has to provide us with the documents they intend to rely. But they have yet again not provided us with the same. I understand they are just pushing the matter forward. It is a delay tactic. And at the end of the day, we foresee a situation where they probably intend to withdraw these matters. For the prosecution has narrated that the files were forwarded to the headquarters, the DPP headquarters in Nairobi. Na maabitha a borithi marenda igoti rimahe ihinda ria thikũ 4 ria kuhingira mwambĩrĩria wa thothaitĩ ya Ekeza Sacco David Kariuki Ngare na ritwa ringi gakuyo niguo gukinyaniria uthuthuria muhinyu wa ucuke uria arathitangirwo wa kungumia ciringi bilioni 1 kuma kuri ya memba aria maigithĩtie na thothaitĩ yo ya Ekeza. Ruhonge rwa DCI rurathuthuria ucuke wigie gukungĩria a memba acio wara na njĩra kumatunyũkithia kigena kirakinyiria ciringi bilioni 1.3. Gakuyo araikirio ngono mothe wa ire kiharo-ini kia ndege kia JKIA riria aratanyĩte kuoha thabarĩ erekeire bũrũri wa Zambia. Ndegwa Njirũ nĩ wakiri wake. Maũndũ maya ona ũngĩgeria kũmarora no wone kwĩna ũteti wĩho. Ngwĩciria ndo maũndũ marĩa mekĩkire
Kiambu ndiria gwaceretwo ni ageni ni wakionire negene riria riku na no ngicokora ni ritumite agituika ati ni aranyitwa tondu korwa kwina kitumi kiganu kingituma nyitwe tiki kimarauga tondu mbeca cia amemba ni cia Keza Sacco. Na gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irongo riu ni oritie arugamiriri ha thibitari cia andu kiumbe kaunti-ini ya Laikipia metikire kunyitanira na thirikari yake hari kugacirithia urigiti wa murimo wa kansa. Gavana Irongo arenda unyitaniri ucio ukuruhanie mathomo ma kurigiriria ndwario guthima na ninge kurigita arwaru a murimo ucio wa kansa. Niretana aikitie hindi ya kuruguria mutaratara wa kurigita ndwari cia kansa thibitari-ini umwe wa mundu kiumbe tauni-ini ya Nyahururu. Francis Mwangi wa Wawira niwe mwandikitwo wa mohoro mwena ucio. Wongerereku wa andu aria mari na ndwari ya murimo wa kansa kaunti-ini cia Laikipia, Nyandarua, Samburu na Naikuru niguo ndu uria utumite thibitari wa Pearl Nyahururu wihotore na kwambia motungata ma kurigita murimo wa kansa niguo kuhuthia thabari ndaihu iria andu makoretwo magithie kwetha utungata uyu. Motungata mangi maria marugoretio ni uhuri wa mbica cia mwiri hamwe na njira cia kiriu cia kugia ciana. Ndagitari Ken Muthoka na muruna we Priscilla Maina makiuga matacoketie ikinya ria kwambia utungata uyu kuona arwaru aingi makoretwo magitangika ni thabari ndaihu magetha motungata maya. Most of the function. So with a CT scan that is nearby, we are now able to get into the machine and treatment is started as soon as possible. And the use of CT goes all the way to even diagnosis, diagnosis of cancer and even staging. And actually even with treatment in radiotherapy. Ndagitari aya manyitirire na kuga he bata thirikari na thibitari cia andu kiumbe manyitanire niguo kwarahura sekta ya ugima wa muingi niguo kunyihia ikiro cia utheremu wa mirimo ngurani. It's able to help to improve on this. We're able to make very quick diagnosis, and Your Excellency, this also presents an opportunity in the spirit of public-private partnership that some of these services can also be extended to the county hospitals, including the general hospitals, to just avoid replicating services that are already provided because we all serve the same community. Gavana wa Laikipia Joshua Irongo akiaria thutha wa kuruguria mihango eno ni atugeretie ikinya riri akiuga riukite guteithia aikari a Laikipia kuona ni makunyihia muhatikano munene thibitari-ini cia thirikari. We can only do partnership, we can do more collaborative so that because the ultimate goal for me is huduma kwa wananchi wetu. Any other potential partner who is willing to come and we partner to deliver universal health service to our people. Haduini ya KAMEME FM kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ni ejetawo Francis Mwangi wa Wawira. Ribotio kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia igaithirania mohoro ma KAMEME kayuka muingi thaa mugwanja indi mohoro mangi kuma mukira cihanda thaa inyanya. Njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma KAMEME kayuka muingi. Ungikorwo wina undu ukienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. We, takutira cabacinya hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft, ugali kushika. Muikali wa girigiri na matora maria marigiceirie gatano gaka twina date nawe ukoshimanie na team Shanjamuka. Oho ni ukanegereria rwimbo ni Edgar Thenge oroho ukudio rwimbo ni Waithaka wa Jane Karaiko Master ina mwingine wa ndwaria batahuthagira kiraiko no cokio negererio kigoco ni Karungo wa ni gatano gaka tugicajamuka imwe kwemwe kuma Gilgil Town o haureri-ini tumagaretio ni Joy Millers aria maguthiagira mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Wewe tuthi kuria turathie Kavagara muthenya ndi wira
Muciari niki mwana waku areka nyumba na niararikirie form 4 kayote gutuma thuke. Anidomide is the devil's workshop. Rehe mwana Petans Kenya avudithio utereva o hamwe na computer courses. Instructors aitone jorua maguthomithagia ugatuika a competent driver. Na riu Petans tugikungwira uhotani wa mwana waku kurikia high school ni tukureheire Hogera special offer discount ya 30% na oho ukongererwo vehicle maintenance course, first aid training na road safety skills. Tucherere honge-ini citu ta Ruiru kung'ethera stage, Githurai 45 hakuhi roundabout, Nairobi Capital House kurigania na Ambassador, Kayole, Kitegela, Thika, Keno, Naikuru na kungi kuingi. Hahoro makiria thimu ni 0705 050504. Kavagara rosine dokira Kavagara munene ndiwira Kavagara waine ngikoma Kavagara Magesi damoiga Thank you so much. Danwa ina tuthiete wega thaa mugwanja na ndagika 10 na ithathatũ twina njorua ya kothi mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Ithaa riri no nginya turie ngima ya Kavagara. Tiri andu magikoragwo mahutite tha istigu mundu hagiraga gakima gake kega. Nigetha ugithikiriria muheshimiwa Senator Karungo Wa Thang'wa. Ukoro wi muhonu koguo therukia tumai. Ucoke uguthuke nduka wetie mutu wa ngima. Yes. Wa Kavagara na ndauga insist. Sisitiza. Kavagara. Unengerwo Kavagara. He murata wako wetagwo Kim. Handu arathi hare ha brother yake. Wa Kimani erwo na kuo maheo nyama na ngima ya Kavagara. Yes. Wahirirwo nake ni ari kamukawa hare mamaruci. Atigirire ni arugira andu ngima ya Kavagara. Ngima ni Kavagara. Na Ngai atukinyanirie muthenya wa rucio. Twe haha na girigiri. Friday rucio. Rucio ni Friday. Kuma thaa 4. Tucanjamuke. Mandathi. Shabashi. Metu. Nimit. Aini Karungo wa Muraya. Eddie Gathenge. Karaiko Master, Baby Top, Chef Gathemba, ona atongoria nimagakorwo kundu kuriku magakorwo rucio. Sasa pale ni sherehe Gilgil, are you ready to magaretio ni Joy Millers. Ni gatho muthikiriria wa Kameme ni guthikiriria Kameme tugithi na mbere na gucanjamuka twina njorua ya kothi twina Karungo Wa Thang'wa. Paul, for your information. Fauro. Fauro itwe haha. Yes. Wow. Atiriri. Ni tuwaruta wira China. Yes. Ni wagia na experience. Yes. Muito ucio gukuiguaga ukikura kurwo ni urenda ko grow. Ni waigua wow. Tuko sawa. Sawa kabisa. Na waiga East West, home is the best. Home is the best. Wow, rera Oros. Madam Ross. Ajira karibu sana. My son. Karibu sana my son. Manze si uko lucky. Mimi nasikia life yako iko interesting sana. No, uririkane atiriri. Besa ici turagia ri. Nikenda kwira ngaitire mutwe ri. Kuria China muturire ni expensive. Yes. Na no wageithio ni Kim. Mwera ndagaithika muno. Thiete kuria Thika. Kwa ango engineer. Yes. Na mera mare Kavagara. Na geithia anko witu. So, muturire okire iguru. Koguo na wona ni waheo mbeca ici ri. No urahuthira nyingi. Okuria. Ucoke uririkane guka ri no uri ukana ndege. Na ni urainuka o mwaka. Koguo mbeca nduri na nyingi uria cingike gweteka watu ya gwika mathabu. Na riu kuria nginya wina family. Kuria ndina family kana negaciarirwo. Negakinyirie miaka 2 nikambia kwaria Gichina. Ate? Nikaikira cukuru. Gatingirite no muiritu wa wira ri ni Muchina. Oh no. Riu kambia kwaria Gichina. Twerana ai
karia gicaina na ithuĩ tũtiũĩ gicaina karĩa arageria ũ na rĩu kũrĩa nĩ ũrahota gũka iari aciari mũciari nĩ arahota gũka onake nĩ aracera kũrĩa China mũciari rĩ kwanja rĩu haha ona nĩ ngũriganĩirwo rĩ tũgĩciara kairĩtu twageta Wangũi your mother my mother ndakiuga atĩrĩrĩ ndangĩkĩruta wĩra wa kũgĩa ciana nyingĩ na nĩwe kĩhinganda na nĩ kĩhinganda na nĩ ngĩthũkũmire ndoke eyone China mutumia kuma gĩcagi kĩa mĩtahato mutumia mũkũrũ oke China one kana gaka gake rĩu gaka gaciarwo atuo rĩu tondũ agũka wikandire na mbia cia kũrĩhĩra mũmũrehi na nĩ mũkũrũ rĩ maitũ ndoĩ gĩthũngũ ona gĩthweri rĩ nĩ kĩa mama Njeri rĩu ũrĩa twekire icio ndege rĩ ona tagi ici twĩkĩragwo icio cia wĩra wĩkĩraga tagi twathondekeire mami tagi yandĩkĩtwo my name is Lucia I'm going to see my son in Beijing called Paul Karungo. Here is his number. Back home in Kenya, my other son is called Kehara. Here is his number. Nigetha angiura rĩ tondu capacity ya andu aria me China nĩ billions angiura rĩ okorwo orĩra China nĩ ngũhũrĩrwo orĩra Nairobi rĩ brother akwa hũrĩrwo agĩcuria kĩbango ngingo rĩu rĩ na mũkũrũ agĩũka China na nĩ ngenaga mũno tondũ ĩyo nĩyo thabarĩ yake ya mbere nja wa bũrũri tondu nĩ njigua nĩ achievement mũtumia ogĩte ciana 13 rĩ na nĩ ahota gũka China rĩ no kaĩ ũmenye no mũgĩcagi wa kawaida agĩkinya ũguo tũtakinyĩte nyũmba auga no mendia aikara mũno he tũbebe ndatigire ndahanda kamera ora utakirira ikinya nyumba ona ni ukionete mwana ni wionete na the favorite son wa my mom ekotini ni etagwo Martin to magaikara nake gicagi na Martin witũ ndaraigua wega thaa ici akomete thibitari quick recovery Martin witũ ahone rucio niwe wale darling yake muno ona twĩ mũciĩ twĩ kũrĩa rĩ China rĩ nĩ ndũhũre thimũ mũciĩ igua ka Martin nĩ arĩire mũria maitũ mũndũ wa mĩaka 50 kĩhinganda atĩ ndũhũre thimũ mũndũ wa ũkigua ka nĩ arĩire ndĩrenda gũkuonia maitũ no wa gĩcagi ta atumia arĩa ona kwarĩ na gĩcanjama airport nĩkĩ mathĩ agĩũka nĩkĩ bango gĩkĩe nakĩo kana kĩu nĩ kĩega kabeti-inĩ gake rĩ nĩ ũkĩrĩtwo akue matunda nĩgetha ahote kũrĩa ndege-inĩ ndiga kwĩna maembe na ena njungwa ndagĩkĩria kabeti-inĩ gake sister nĩ marakĩrora ekĩrie nginya kahiũ ga gũtinia that's a terrorist nĩwe ingĩra harĩa hagũcakwo ndege-inĩ rĩ kamũndũ kona kagera kahiũ ge kũrĩa thĩinĩ rĩu angĩkamera nĩ gake ka macungwa areka ũthiĩ nako rĩ mangĩkaiguana rĩ rĩu akinyire mũrakaru remember my mother is old tondũ agĩũka rĩ hakuhĩ mĩaka 80 yes koguo nĩ mũndũ mũkũrũ rĩu okĩra akĩnjĩra kahiũ gakwa matigirwo nako nĩ ici akore icungwa ndege-inĩ koguo nĩ agĩkinyire agĩkĩona mwana wake arĩikare mweri ũmwe nĩagũkwĩra ndege-inĩ kana nĩuma na experience njega ndege-inĩ rĩ imagine an 80 year old oi maitũ witũ na ugeho ngai amũrathime mũno ona ũtuĩka onake rĩ ndaraigua wega nĩagũka wega koguo nake nĩ ekũhona tondũ akĩrĩ mũkũrũ no nĩ tũkĩmwendete mũno ndege-inĩ nakuo rĩ nĩ atũheaga gĩkomero kuirwo nĩ ndege rĩa mbere akua nyamũ ĩyo ndĩakĩinaina mũno kũrĩa igũrũ ngũhoyaga nyanĩrĩire ndakĩinaina mũno ndege gĩthiĩ kũrĩa he kũrĩa gũthana na matuguo ambulance ĩkainaina kaũndũ akiuga hoire ndeta Jehova no kagũra mwana nguĩra rĩera igũrũ rĩu rĩ na ndacoka ndaikarania na mũthuri ũtarĩ ngoro njega ũrĩkũ nĩguo anjĩra ngoro njega ndamũria nĩkĩ ndĩrageria kũmwarĩria tũrĩe story ngamũria kũmwaragĩria kĩ ndamwarĩria gĩkũyũ rĩ
Agora de Mocaina. Mundu muiru. Ndamwariria Gikuyu ri akanjiko iguthiurukiria ura mundu ndaraigua kana nduri na mutwe mwe. Agecira rero ndari na mutwe mwe. Togoro ni mo Nigeria. Reke ngwire ngamwira ndageria kwaria Githweri. Bado ndaranjariria. Mo Nigeria ndangimenya Githweri. Tiguo twakira mathe atiri. Ucio muikaranirie ri. Noko ni Mukameruni kana mo Nigeria. Ajira ehe akihana Kamau anyina Kamau. Oh my goodness. Riu tondu ndai na exposure. Ndangimenya. Ndai exposure ya kumenya iginya kabira ingi. You can imagine how many hours? 12 hours? I think it's 14. 14 hours? Yes. Ukireirwo ni Kamau anyina. Ukireirwo Kamau mwikaranĩtie nake hau. Ena ngoro njuru. Cio na ngoro njuru muthuri. No ngakimwira ucio no kono wa Nigeria. Ndoi Githweri. Ndoi Githungu. Ona Gikuyu ndoi. Of course. Riu ni agikinyire. Twagikara akiona no ndaninire mweri naugire nenda kuinuka tubebe turia tubebe turia na matini wake na matini ndena miaka igana makiria 50 Orake wari bagikaraga nake kuria gicagi toithio twathamire gicagi riu nundu wa mawira maya mangi wandika marwa ndairo njoke riu karibu na ufike maito wito ria dirikana ndemona kayo kayembe Ozara no ahikura dirisa. Riu ndoka riu tuoka turi ithuothe tondu riu ndamenya ndona wira ndetero mucara mwega abera pay than China. Koguo Kenya can pay. Na no amenya Kenya ri ndirabatara ndege ya kuinuka. Of course. Tondu hare wana waruta ri no kari ha 200,000 cia kuinuka. No uramis mucie no uragituma tu indo here and there. Riu guku ri hey, home is the best. Yes. Ndakinya itho tia ikinya na ndaikara wiki imwe na mucara no wero wa 100,000 riu ni ndagikara ndokona ndire ngari na no igwe ni miaka na ha ne ho ndera kwira young tag twiruta go save tondu ngwiciria hau ni ndia kiwi ni no twajiri na nyumba ya tondu twokari ni kwenda tukinyerera kaundu agataka we riu ha ne ho nguona it is important to save riu ndakinya ri ndikina mbeca na wina mwana na family ndina mbeca na hena ingi 400 iriukaga every month koguo itagurite ngari ri tondu ndenda ngari ri ndamba kuoya kahaya ndari ha ngiri 3 muthenya igwe mwanake mwanake ndagicoka riu akiumite murimo China I'm from Ruraya ndaikara nayo thutha wa wiki imwe ri ndoka Kameme riu ukirehe marwa nyambie wira ngikinya ri Rose Kimotho araumire ira ceceni ri yakigurwo riu ni ura mwena kahinda-ini gaka ndoka Rose ndamwariria njira I'm no longer the boss ya etagwo Paul Wanyaga Paul Wanyaga reke ngwire andorire akirora ka contract yakwa kumbe na niĩ ri he handu twandikite the starting date to be agreed upon arrival. Contract ni ugite to be agreed upon. No tondu Rose ni ndimwe ni mundu wa kuiga ireko ri diari na problem. Stress, diari na stress. Nake ndigwicira ni aririkana twandikite uguo tondu ni agakimithondekete atanauma. Riu Wanyaga njiri atiriri I'm very new here. Give me 1 week. Then you come back. Gicoka thutha wa 1 week. No, I'm still organizing. Wena kahaya, remember. Ngiri 3 muthenya. 3 muthenya. I am still fixing things here. I'm actually restructuring. Na ni afuta andu ingi muno hindi iyo. Ni afutira andu ingi muno. Akijira give me 2 more weeks. Wena kahaya. Na muthuri mwega. After 2 weeks gicoka. Akijira kurigana uria ndirona ri. Haha ni Wanjiru wa waya ni kuranyitana riu. Ni kwambia riu hindi ndambia kuthituka ndona mundu uyu ti straight. Ndambia guka akijira give me another 2 weeks. That's a month. Mweri wa githira na mana itakirihitwo riu na haha ngari ni yone ngiri hakuhi na ite riu ithire na ni mbeca ciakwa ni ciakiambia guthira no ndiriona mwihoko no ni ukuete nginya kanyumba ka level yaku ka level mundu wake mana no gikarega 50 ona kuria twaikaraga we neighbor akwa kiri Sabina Wanjiru wa China mundu wake ibanjiri Jesus no hindi ndagituikite mweshimiwa ona kana mutangathi riu koguo hau niho mathina makwa mambiririe riu kuingira ndire wira ndambia ku exhaust bia ciakwa nduri kindu savete iria ndina cio ri riu ni hindi ndambia kuona haya ni irathira
okay riu ndambiriria kwetha nungiariria Paul Wanyaga ngioka kwariria muthuri wetagwo Ken Garuya munene wanyu ungimucaria eciria riu mande twiharirie kwaga gucoka goko hindi yo ema thabu-ini finance yes ngioka ngimucaria nigetha akiariria Wanyaga akigwa nayo ukimwariria no akinjira atiriri ciugo citu cia muico ria twirigaine ririgana riu ri araguthikiriria atiriri akomba kunjuria tabarira yaku no mbete kuriha biru urehaga mbeca cigana tabondia kabagara tanoria turehaga mbeca cigana. How much money do you bring in the program? Edia kabagara na magic golf very fast na ihenya no kuririkania watu akuruga ngima haria muci tigirira ngima ni ya mutu wa kabagara ngima ikoragwo a grade 1 sifted maize meal na mutu wa kabagara onekaga nduka-ini yothe hakuhe nawe na rucio twikuria girigiri hari hakuhe na reri no twakwa tugicanjamukira tumagaritio ni Joy Millers Limited ni kuri habiru ni araigua rucio golf ni yabirio muthi magic Kenya Open yabirio muthi na kuingira no ciringi 1,000 Friday ni 2,000 Saturday na Sunday ni 5,000 na gukorwo na mbeca ciri hotanwo aria mekuhotana $340,000 ciana ngero muhotani ro kuhotana twarikia kuri habiru maundu magoka wega ririgana na the current CEO no current CEO wa guku riu no hindi yari accounting ajirire ni nguthi kumwariria the former CEO Paul Wanyaga ni nguthi kwariria Paul Wanyaga bethapo-ini Paul Wanyaga agie ngoro njega agie tu ngoro njega thuri ucio agie ngoro njega riu Ken riu ndakimwita na twaria ajiri atiriri ni ngumwariria no njiguaga inyu atangathiri mwi hot cake meaning ndukwaga wira handu hangi njiguaga inyu atangathiri mwi hot cake mwi dimadi koguo ni njui ndungiaga wira ki no ni ngumwariria ngiinuka ri iyo niyo yari report yaku njira atiriri nduri na mwihoko aikono ureka mathabu no nginya ni maritie ni iguite koguru iyo ni ari we kunjira ati na ndari na control riu hau niho ndainukire riu ngimenya tubesa turia ndigitie ni kiatengemana ngiamba ngihagika cira igoti-ini itondu ceceni-ini yake nyuma wira ndirokite tubesa tu tungi twatigara ri kigura macini ya wira wa printing wanyita no na itagurite printing ndambia gwetha mawira mangi guku ndamba ndathie ni nyarikitwo ni Pastor Ng'ang'a Commander in Chief Neno kai ni nyarikitwo ni Pastor Ng'ang'a ni ndiraigua no na ni ndagia goose pimples ni ku imagine atutigire wira wa 300 ngire wira wa 300 wina mwana ndina mwana ngari ya ukombora mamu wanyu ni waigua ni social ni akaite kai ni kwathongomana riu indo ni ciambia guthira ni ndetha nginya wira wa Pastor Ng'ang'a no haha ni ndambia kawira ga printing nyambia go print riu ri ni mwaka wa 2011 githurano ni kiroka koguo riu ndambia wira wa printing ngirora uria nga printera ateti ma poster 2013 iro 2011 riu ndagura niga ndithomithie na nyambia kuruta wira ucio go print to brochure to letter heads na ke macini nene tondu yari macini ya milioni ya kuithathatu iria ngusivite ciothe riu ndaciikira hau ciothe riu ri ni ngiui ati wira wa printing no nginya wikorwo na client yaku riu koguo ndura print wina macini ya ikomete besha hatiri then riu nyambia gwetha wira ungi nyandikite mundu wa go print riu tiho ndandikwo ni Pastor Ng'ang'a ureka atia kuria Neno ni hindi arambia TV yake itagwo sasa koguo TV ni ithu twamiambiriirie riu ni ndari munene wa aruti a wira ndari hawaga 30 no kuma no ndikado ni depression ubete kwa matatu ukaria 10%. Ndio gwina macini kuria ni rakiruta wira na nikio riu we agikoe mwandike wira tethaga side hustle oguo tu tiga guikara comfort ethaga side hustle kahota gukurihagira tu biro ya mai kana ya thitima kana yake riu Pastor Ng'ang'a ri nake kaya ragituriha na bengi wakinya mwico wa mucara ithuothe tugetwo ofisi yake yari handu iguru kanitha thiini kuu handu iguru atwita ithuothe Gathang'wa atitaga Gathang'wa kuja na wati yako
Mundu auge wira uria arutite mweri ucio wothe. Warutite wa mbeca cigana? Ukaiga we urutite. Kero urihago musara wake ukandeka gwa 15. Ucio nguigwa tare wa 5 kana 5. Kai. Erio basa, no tuirugo muno na Pastor Ng'ang'a. To ni ndadinagia. No ni ndona aruti akwa wira magitinio. Let me understand. Ni ngire stress. Ri wona ni riu muthihia na ni ndirareo ni nda. Wina wira wa 300 China. Werero 400 Kameme. Wacoka na family yaku na mwana. Wathongomana. Yes. Wona wira wa kanitha TV wariho 30. Nyumba ĩrĩa ũkuĩte ya level igũrũ nĩ atĩa? Level tuthame. Ndikuma nĩ kwĩrutanĩria. Ndikuma tondũ no akamenya na hawe wagicoka matũra-inĩ. You see, the moment wacoka thĩ ona ti ũndũ waku niĩ no njikare nginya kũndũ guothe. Yes. Myself, I can live anywhere. Ona no njoke gwitũ mĩcagi mĩtahatũ na njikare. No he andũ makũrorete na njĩra fulani. Wacoka nĩ wamũraga ngoro. Arĩa mena ka hope. Arĩa marĩ na kamwĩhoko. Arĩa maroraga Thang'wa wa makauga ũyũ ũthiĩte ũguo nĩ acoka gĩcagi. Andũ acio magate mwĩhoko makaiga ko nĩ Karungo rĩ. Ona ni ndagĩthiĩ ku. Ona nginya ũmũthĩ ona itarĩ mbeca ndingĩkwĩra ndirĩ. Tondũ ũĩ rĩtwa rĩu rĩ inene ũguo rĩ na harĩa tũkinyĩte rĩ. Akorwo nĩ Karungo tarĩ rĩ. Niĩ rĩ. Tũrakua. Kaba ona ngũhe rũgano ũguo rĩu tũthianga matukũ tũkĩetha. So twakĩruta kwa Ng'ang'a. 30. Kuma 400,000. Tutigũikara mũno tondũ 30 icio citinoka wega. Wĩna cira igoti-inĩ? Cira ndĩna gwĩ igoti-inĩ. My God. Cira rĩ, no gathoni ũkũnjĩra ona igua kĩnumia thaa ici. Gathoni wa mũcomba. We no mũnjĩria njĩra atĩrĩrĩ. No mũnjĩria atĩ. No niĩ ndiũĩ arataka maranjũria gĩtondũ wa rĩrĩ. Tiga tonye. Thikiengei. Tiga mauaga gete. Tiga thoni. Gathoni nĩ wamũtigĩra arahuka. Gathoni nĩ ndamũtigĩra, I mean Gathoni nĩ ndamũtigĩra arahuka. No nĩ anumia. Mũthuri ũcio nĩ anumia we. Nĩ tũkũingĩrĩra twĩna mũndũ ũgwĩtwo Manyari. Era mwere atĩrĩrĩ. Ũhoro ũcio rĩu nĩ mũthiru. No hĩndĩ mahũra reke ngũhe rũgano rũrũ tondũ kĩrĩ gũkũ kwanyui. Mena kĩengei. Kĩengei nĩ arahonokire rĩu ndararũa. Rĩu mahũra pure proper. Tondũ gũkũ njĩrĩga gwa Kameme na thengio Joe mweke gũcokia ngatho nĩ gwĩtwo kahinda. Njĩrĩga ngana kũu 2017. Mareta opponent yakwa no niĩ ndiretwo. Metire wa matangi, nĩ metire nyanja, nĩ metire ũ. Karungo karetwo nu. Hatirĩ. Wajita. Rĩu niĩ no kũrumia mĩta nginya he hĩndĩ ndandĩkĩire Kĩengei ka message atĩrĩrĩ. Kĩengei my brother. Ngai arakũrutire nduthi igũrũ mayao. Uroka mĩtambo-inĩ kũragĩra arĩa angĩ njata ciao. Ũnjũragia kĩ? Ndathima pastor. Ka message keha. Anjongeirie atĩrĩrĩ. Nĩ magathĩti tũgũthomaga baba. Ndirĩ na ũru. Ka message ndatiga nguonie nĩgetha wĩtĩkie ti kĩgathi. Ka message keha. Nĩ ngũthiĩ gũtwara mũtu. No nginya tũthiĩ Gĩkombe. Ndamwĩria atĩrĩrĩ. Tatiga ona no gũthoma ũrĩa ndamũcokeria. Ndamwĩria wagĩthoma ngathĩti. Wathoma ngathĩti. Nĩ aharaga neno. Wathoma ngathĩti. Page ciothe ona Bible utagithoma page ciothe. Tathoma kau kĩanda kabetie ma. Ate ona Biblia. Thoma kabere ma. Niĩ. Ma tigana kau. Magai akũrutire thĩna-inĩ ũke kũgeria kũraga njata cia andũ ta ni arĩa mareyũkĩrĩria. Hoera na ũndathime pastor. Aicokia. Nĩ wĩna kĩrathimo gĩakwa ngathĩti tũgũthomaga baba. Gĩwĩra. Ona Biblia nĩ tũgĩthomaga page ciothe. Reke ngwĩre. Rĩu twĩ family rĩu nĩ twendana. Rĩu nĩ top. Reke ngwĩre. Yes. Ndukana kuoya ũndũ wa mũndũ. Oh yes. And never revenge. Please yes. Na ndukanakorwo na grudge. Oh yes. Tondũ ũngĩkorwo na grudge nĩ wekũritũhĩra. Ũrĩa ũkĩra rũcinĩ ũgeciria mũndũ ũcio. Wendũ na thĩna. Yes. Na rĩngĩ sawa. So the best thing nĩ Ngai wamũhũthĩra na njĩra ĩyo. Tondũ hihi no ũkorwo hihi matiakĩnumirie rĩ ndingĩiguĩrĩirwo tha nĩ andũ a Kĩambu. Koguo Ngai nĩ ahũthĩraga njĩra nyingĩ. Na nĩ njũĩ no tũgũthoma JCM. Sawa, JCM nĩ tũgũtwara mũtu. Very good. Haya, tũkinyĩte ha. Harĩ ha Gathoni. Haha Gathoni nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ. Tigana cira ũyũ ũgũkũrĩa mbia. Na ndũrĩ na mbeca. Na ndũrĩ na mbia. Mũcara nĩ tigana guo. Kai Thang'wa witũ. Wanyita. Ngĩkiuga no sawa, ngĩtigana cira ũcio mbeca ndarĩhĩte ikĩũra. Hĩndĩ ĩno rĩ
no ndiraruta wira wa no ndiraruta wira wa pastor ni ndiraruta wira wa print riho no ndathie Nibs College ndamoria mahe wira wa printing na makiuga ni mekuhe wira wa printing ri dama designer ama designer ode China ndatho mohoro wa design ku dama designer ido njega muno mahe riu contract riho no nda stabilize macini yambia kuruta wira ido cia Nibs ido cia Nibs mono ndaruta wira ri mahe wira wa brand manager hindi no ngiruta wira uyu ri no ndirathomithia Nibs part time areho 2,000 para wa na ringi mathaa matatu wanyita koguo icio nĩ 6,000 na ti o muthenya ni ringi 2 or 3 days in a week riu ni ndirama printera ndiragia indo ciakwa haha riu hani ndambia kumenya riu bata wa mbeca gaciringi wakona riu ukamenyerera riu hau niho twakirutire wira manyandika wira wa brand manager wa Nibs College marangi maria wothe ona Nibs uria hana I did the branding hindi ino no kuhiriirie 2013 kamacini gakwa gagiprint ri niho andu mwambia guka kurehe poster ndima print ri remember direciria kurugama macini yari ya guka ya guprintira ateti aria meguka murutwo umwe wakwa ri witagwo Kioi wa Murera Kioi wa Murera ne twagukinyirira MCA ne mitambo-ini riu ri Kioi enda kurugama gite kia MCA Murera ni ndiciritie kurugama ndamwira ni printaga ndiuka na mbica yaku gwikira poster na ofisi yako yari banga-ini ahiuka banga-ini anyitite passport photo oi arenda ndimuthondekera poster ngirigo kaigite gikiracario ri andu a muthemba uriku tondu wari ono uyu riu niguo twambirie kwaria MCA aretwo Kanjura ona hindi wautire MCA ni Kanjura wira wake no uririkane ni ndi da translate katiba na Gikuyu ni ndi katiba na Gikuyu ndami translate riu ni njui wira uria MCA ekuruta no ndecirĩtie riu haha ndambia kuona aria mararugama ngirora nao aria mararugama gwitu ngewa ngiona haha no penye gatagati we ngigika research yakwa koguru naho neho ciaca ciakwa ciaingĩrĩire ni undu wa kamacini gaka gakwa riu anda printire Kioi wa Murera for free riu ngire na indo riu ciambirie guka pausa ona ndari andi hano riu ndiakĩmũrĩhia riu ni ndambia kurugama ri andu mambia kunjetekera na ni ndarugama itekuhuthira mbia because my brother rima my brother father na my brother onge wari hakuhi gukorwo father onge wari hakuhi gukorwo father makacenjeri iguru ona ni thiete seminary no ona ni thiete seminary ai hau ni urugire ona ni thiete seminary mother of apostle seminary ona ni ndari o njira-ini iyo ugugithia atia hau ni ukurugite ndikire haha choru yako thi nyuguthi au ndona twira handu ukuingirite seminary ndikire haha seminary ni secondary no uthiaga go prepare nigatha uthie major seminary riu ya utuika o father riu ni ndiathire tondu riu nake my brother umwe ndakiri thukuru atuike father riu ndendaga akiambe arikie no ririkane hindi ino ndi njari ndikethire tuindo ndambia printing nake mutumia ri ndamwambiria biacara ka mukunji kuria ka mukunji ya kwendia iciko riu turaruta iciko China tondu ni mukui ni tukuwi ku tugoka tukendia hau nie ngika mathabu ngiona endia wholesale tutirathondeka mbia nyingi remember the Nibs ndina gakari na de sawa ngimwira rehe iciko ici nyambie kururia ngiambie kururia iciko cie buti-ini ya gakari what are you saying ini remember ndire Kameme no ne the Nibs na wira wa printing no ne ndenda remember saving ru ndenda kundu guothe gukugia mbeca ndoruria iciko ri just twara nginya kuria kundu gwitagwo karagita nona niko Naivasha andu a mahua ati nigetha nyari kimwe 10 mbeca ciuke ngatwarana guku Tala ugithii ka ngundo riu ndi Tala ri mwanake umwe ningi ni akinyonete ka wholesale ni anyonete either TV-ini kana ni anyonete magatheti-ini kana migithi-ini ajuria kari Karungo Wa Thang'wa ngimwira ni Karungo Wa Thang'wa kuja Ngai uratigire wira mwega Kameme wendagia iciko Ngai kiora atiri Ngai kurathia atia
akimenya ni wira ndaumwo coka njira ni wira ndatiga kwanza waimo wa mana ndimo wa mana uratigire wira Kameme wendagia iciko siniguo muthenya wa mwico kwendia iciko arikania nacio hindi iyo yoratiriri metagwo dream killers ngwiciria ni wekire wega tondu wa riri ni atumire nyone I am beyond kana I can be something else better ugitigana na iciko riu mau ni maundu maria ndekire within that period riu ndiakiambia kurugama yes hindi ndo ndirarugama ri ona Sabina wacageri nake niambia kurugama women rep nione ni mumuthondekire Facebook page yake ni ndamiranira for some time wow akirugama unajituma kujituma ni reke ngwire ni gatha kanyamu kaume akirugama ngamuthondekera hindi okiengeine yake ni ura distribute tukari twa anjio yes tondu arata ni twanyitanagira ndi haria tuorire twanyitanagira ni ndamuthondekera page yake ya Facebook yes ona athuri aria marika message umenya ni ndathoma na ngacokia inbox I got beautiful guy wakamera sawa asante thank you ndio ndacokia I love that so that ran for some time naona ni hindi ru ndambia kurugama na ndambia ndi mucere tondu ndambite kurora yes ndetikirika gewa na ndagithurwo MCA na ni ndauruta twina governor wa mbere Kabogo ndeka oversight proper yes oversight ni kurira mbeca cia muingi andu a Kiambu mona ndaruta wira 2017 yes ndarugama senator ndathurwo ndahotana ndakoma ndi senator ngiukira ri oya era twarana Kameme 400,000 reke ngwire riu ye ngiukira ri tiwe tini wanyita tini senator ino ni shake ege ya muturire shake ege umira China woka waga wira wa mana na ndageithia wa matangi halo abotige uma China woka wira wa mana waga wakoma we senator wokira tiwe tini mwana ni ndakwira uria kurathie ndukuga kwari ago kwanyu ndigiciria ona ndagika ona imwe wokira wakora Kenyamu githiorirwo utuku nikiaiywo njike atia ni wiki atia ni thie goti-ini na ndiwe mundu ungi beyond county ya Kiambu uyo Kabogo wau na Waititu riu acio nio njui na no menya Waititu ni athurwo governor nake ndahenda kunyona ndamuria niki mundu ithe wagithurirwo governor ndukihe wira kinjira ihi urekagira Kabogo campaign we ndaria my friend tweka campaign nawe imwe kwa imwe ni warikana mucemanio tokire mucemanio wiho wakuri uguo kinari hindi nderirwo mwina Kabogo rau akiregira kunjuria niki oimo wira riu wira ri nake ni anyuma ndenda kunyona senate ni oboka Waititu ni anyuma riu remember arugamite senator kogu he kirathi kiria andu marakuona ungihitia ucukethi hau ni marikania muingi ni marikania nawe tondu mariuga they brand you as a failure yes no ni ndathuritwo muno riu ndambia guthiururuka Kiambu ri ngihana ta ngugia depression no ndiragia depression ni kugwa ni gutinda ngiguirwo tha ni andu tondu o mundu twacamania ri aja Ngai ma naiguo twaguthurite Ngai ma sorry oi nyingi ni tokwirirwo andu matire makwira pole every day it will affect you so nie ngiamba kura muingi-ini because you see uguo niguo kuhana Waititu ni araga kuhe wira ni ukugia depression Waititu ni araga kuhe wira my god mbeca cia campaign ndi ahuthirite ciothe ndiri kindu twacoka haria twari toni ndo ndirahotana Kiambu 2017 na nimo ararite wi mutangathi that's for sure yes riu tingicoka Nibs College gwira ni haria ndanaruta wira haria ndanaruta wira ndihitagia nigetha kungiumwo ni gucokagwo so ndiagicoka riu kou ndi kou ngiruta ruta ri 1 year ndiagithira hindi niguo Waititu riu anjita Waititu anjita anjira ni akuhe wira riu ngwiciria ni akionire kamwandu goko kari okuo na ndigutinda ngithii ofisi yake no atwira mundu atindagirira kaundu ni ndoka twaria ndona he undu urandwara sawa ndiguka guturia maru kana guka gutindirira to lower your dignity no ndukanathaithane muno ni ugukuo wana ni ugukuo push so tugicamania nake uhiki-ini kundu twari
na President Ruto hĩndĩ ĩyo deputy nĩ okire Waititũ akĩnjũria ũkoragwo kũ rĩu ũkoragwo kũ mũrari o kwa andũ-inĩ ndũkĩhe wĩra akĩnjĩra sawa thiĩ ũgoka rũciũ nĩguo abutire CEC ũgwĩtwo John Mũgwe rĩu niĩ ngĩheo wĩra wa CEC Mũgwe nĩ egũthiĩ igoti-inĩ ngarũgamia mĩeri 2 so rĩu hau nĩho ndaingĩra wĩra wa CEC naguo ndaũruta ndakora andũ arĩa mararĩa mbeca kũrĩa ndambia kuga no mbeca ici nĩ cia yuthi nao mambia gũthugunda gĩtama Waititũ nake thirikari nene yambia kũmũkĩrĩra mũndũ wa mũkono nake wa hakuhĩ nĩ Karungo to niĩ nĩ njũĩ watho ugĩte gavana angĩinũka ũinũke na cabinet maku ma minister maku ni nyoka na mayai na watoto rĩu niĩ ngĩmenya Waititũ angĩthiĩ niĩ nĩ ngũinũka koguo rĩ nĩ ngĩrutĩra Waititũ wĩra o to rĩu thaa ici twĩ mwena wa President Ruto nĩwe tũrangard to nĩ twĩ angĩthiĩ maũndũ maingĩ nĩ mekũharagana so rĩu rĩ gũgĩtuĩka MCA nĩ mekũnjikia nja rĩu siasa ciagĩũka hau ũguo mambia gwĩka impeachment atĩ anga nĩ ũrĩte mbeca anga nĩ wĩkĩte atĩa na hatirĩ ona kĩndũ ona kĩmwe wanyita hatirĩ ona ciringi tondũ minister hana house girl acaina acakire kũ Ndeti uthio kagore shopping yo murehere mutu tokiugire ni arire ngima ya kabagara nyingi ugira ni arire mbeca cie na tutidira na cash riu koguo siasa ikiuka tondu menda meherie nie nigetha makinyere riu Waititũ na magĩthiĩ ũrĩa mathire magĩka mũgarũ na watho gwĩtuĩkanie nĩ ndauma office no ndiaumire niĩ ngĩikara kũu ndathiaga kũu wona gavana nyoroka mũgeithagia tondu ndanyona ndendaga kũnyona tondũ ithuĩ tiwe wagĩtigwo Waititũ ero ndakinya office rĩu ithuĩ twathiĩ cabinet meetings nĩtwathiaga cabinet na ndĩrandĩka ibuku nĩũndũ wa siasa iria cianakorwo hau Kiambu tondu nĩ arenda gĩtĩ gĩkĩ mũno rĩu atwĩraga tũhoithie nĩ ũkũhoithia ngatuĩka nĩ niĩ wa mbere mahoya-inĩ ngauga Ngai baba ukĩohore Waititũ harĩa arĩ mũndũ akagũthithania mabuku kũu mũcamanio ũthire but anyway ũcio warĩ ũcogothi so what happened Waititũ nĩ akĩikio nja Waititũ ikio nja rĩ watho ugĩte minister governor uma akaima na minister make rĩu hau nĩ twatera wĩra tondũ Waititũ agĩikio nja rĩ mũcara wakwa warũgamirio hĩndĩ ĩyo warũgamirio that particular time Waititũ ũrũ waruta as a CEC ndaruta CEC for ania moikio nja yes rĩu tondũ niĩ ndakĩrĩ mũteteri wa Waititũ mũno rĩ you can't survive I cannot survive no anyita koguo arĩa twarutaga wĩra nao ma CEC rĩ magĩcokio hakuhĩ othe nĩ Nyoro niĩ ngĩrwo kaguna njia remember ndutĩte wĩra mwaka ũmwe no rĩu ha at least ndĩrĩ mwega tondũ rĩu nĩ ndakĩonete kwambia gũ save so I'm okay you okay ona over as a rĩu ici nĩ siasa-inĩ iria rĩu ti mbeca rĩu nĩ maũndũ ma siasa Waititũ nake nĩ akĩambia kũnyitwo thutha ũcio ona hĩndĩ agũthiĩ ta thikũ ithatũ ndaramenyaga kũrĩa arĩ thikũ icio ithatũ rĩ ndĩna ibuku ndĩrandĩka rĩ ngauga kũrĩa arĩ nĩ ũngĩatũra ibuku rĩu ndĩrandĩka ũtithĩria kamũcene kidogo ibuku rĩu ndĩrandĩka rĩ nĩ njũĩ kũrĩa arĩ thikũ icio ithatũ nĩ waikio nja nĩ ndaikio nja ũgũthiĩ kũ rĩu rĩ kabiacara gakoriri kana karĩa ga printing nĩ gathirĩte so rĩu ndaingĩra online remember hĩndĩ ĩno ndaikio nja rĩ ndathire mũciĩ immediately covid yoka ithuothe twatũmwo mũciĩ rĩngano anyita andũ othe Kenya merwo kaa nyumbani rĩu ndĩ mũciĩ rĩ rĩu niĩ nĩkĩo ndaruta wĩra wa online waigua ha president arauga finya computer pesa ipatikane mimi nilifanya hiyo wekaga atĩa niĩ nĩ ndutĩte wĩra wa writing online nĩ ndutĩte wĩra wĩho wĩtagwo wari motors wĩra ũcio rĩ you know we have what do you call it AI artificial intelligence tondũ thaa ici no arie computer ũmĩũrie kĩũria gũcokeria ĩkũmenya atĩa so it is trained ithuĩ twandĩkĩtwo mawĩra gũtrain gũcokagia ciũria iria irorio nĩgetha macini nĩgetha computer ĩnyite ũguo nĩgetha rĩrĩa mũndũ akoria kĩũria kĩu hĩndĩ ĩngĩ rĩ ĩgacokia in the right way wĩra wa crypto nimefanya forex cryptocurrency so wĩra ũcio othe nĩ ndutĩte so me I know online
anake na iretu na hau niho ndirenda kuerera mwerekero ucio wa guthomithia ayuthi uhoro wa computer no uhoro wa getting money online because beca ciku riu koguo ni riu ndacokire muci andu macoka muci othe ri me I stayed home gwakire munyaka ura ndai naguo kwina internet ndina computer and I was doing that ginya riu gwakinya 2022 hey tuko na dakika 5 2022 ri tingirugama gite gia senator na ndambia kurugama wega kwa kigia opponent andu mathi gotini moigatea uyu ndagirirwo kurugama ndathie IBC marega kuni clear hinde akwira nengereire maundu na ndu kona ngirira you don't cry ndukona tondu ungituka wa kurutaga wira wa kieha ri Ngai nendete kugocwo ni ukugia na mawira mangi ta macio maingi yake kororari ukagocithia ri ni ukugia mangi ta mau maingi makurira ukura mundu wa gwicokia ni ndatiganirio ndekire atia riu ni ndiriraga ona ndunginyona TV-ini ona andu manjuragia how did you survive uranyona TV-ini na ku thiini we uri uraigua mwaki no urekira smile kamera-ini andu makona mundu ucio sawa tondu waga kuhe andu mwihoko matiga so ndiagitwarirwo igoti ngiro ndikurugama macira twathie twambia gutwarana cira-ini twambia gutengerania IBC ni maragire kuni clear guku nakuo kwa UDA ri deadline cia go submit ritwa ria senator ni kuhiriirie riu ndirahurwo ni andu a Jubilee ndirahurwo ni andu UDA thiini na kuo ri kwi mundu urenda giti giki kia senator makigona mwana twahingiririo ha to Karungo ndararekerio ni igoti ri ni tukwaga UDA ni kwaga but I thank the president augire mwana kio cio atakinyite Supreme Court yo kiti ni sitishwa na mtu ni ciambiwe yani so ndatwakiruire igoti-ini na ngigitekerio ndugame na ndarugama andu a Kiambu mathura nini ndikureiria nyingi muno thiini wa Kenya mwena wa UDA thiini wa Senate ndagorana kone itaragwo kura uria tugite ri no kone ya president igire namba 3 ito president ari na milioni 7 uyu ungi agithatu na ngiri hagwe 600 so na nikio njokagiria andu a Kiambu ngatho muno waruta ku fans cie urugama kana oyo wari oku riu ri fans ona gutakiri wira wakwa ni gwikira poster alafu andu aria mathurite ri remember 2017 ni wathuritwo ndarugamite na independent candidate ndathuritwo na ndugiri 250 hindi o waririkana kiama kia Uhuru ni Jubilee ni Kiambu gwake no andu 250,000 matiamuthikiriirio raugaga so na hau ni ko ni mugiri njuge oguo ri ni hangionire Kiambu uri hana aiko ndina muigua ri ni honire riu ni hau ni angekire research iyo amenye what is happening na kada na kihe wira koguo ni andu a 250 ri ni maugire no makaerehiria 2022 250 ri matikirite angere atatwana koguo ndathurwo na kura 571 na nikio ndirarutira andu a Kiambu wira thaici ndingera kugia na rugano rungi riu ndathie nyumirite ha turathie tuthiete na tuthie na andu a Kiambu na nikio waigua tukiuria uhoro wa maundu ma Kiambu ti siasa twinacio toni ni Washington wa Kiambu na Washington already akwiririira wira Washington ni kuikara murango-ini arorage mbeca iria ingira kana indo iria ingira thiini wa muci ucio ni iria irauma no na mundu uraruta atagirwo ni kuruta akauha firingi na huwa firingi niki nigetha borithi ciuke kana mwene igue riu ni wira wakwa ni kuhuha firingi nigetha mwene to ni ikaria Kiambu ri maigue mbeca ciao uri irahuthika kana borithi na nio EACC ri moke mone tondu Kiambu andu a Kiambu ni eruti ni ha handu waigua ngiuga ni ndirabatara gacui hau uguo ati gacui he handu gekundeithia no kira kirandeithia ni computer kira kirandeithia ni kuruta mawira kira kirandeithia ni gukorwo ndina environment ya kuruta wira no tungikorwo na mundu ureciria ati thina wakwa ni ngukuri hau hothe ni urona ta ingiteithika so rugano rwakwa ruhana uguo ugituika senator wa Kiambu County at how many years do reka mathabu kumare tamere wazero ya kukwera wira wike mathabu how do we ka mathabu ndatuika senator wa Kiambu County wanyita na ndehitithio remember ndirio na macira niereke ngwire macira mau
na ndire ndauga hatharani to ndirenda kuiguira tha mandeire ciringi milioni 6 utari we mucie okay maya mama kurugama mbeca iria ndirariha nginya tha ici ndihaguo kurikia wanyita koguo waigua ringi tukiaria ri na nie ndire aria mandwarire macira maya ri nduri na uru nao wafanya tu hivyo walifanya tondu riu ri ungiuga mwiciria rucini ri ungiuga wambie wika harambe ningi ati ukarihe macira ri we ni uya ateti uria tukuagwo na ndira gukwira today ateti ni andu magereire maundu o ta andu aria angi ni andu o ta aria angi ni wira aneo nigetha akurugamirire na ni to ne ndutite wira ndi mutangathi tawe ugatuika celebrity taru we turare na wira thoko ya Kiambu andu maakera muno makwana DG waku Deputy Governor ade kogo no anyona ndi governor oke tuika governor we deputy governor tureciria to ngicoka tuhikanie thutha wa mweri kunyitane constitutional crisis riu tukiuge no guthii uguo riu ringi utuike first lady na deputy governor so ugituika senator just like that riu ndagituika hau nikio ngukwiraga atiriri twi nawe kuria turariria andu marakena makuona tingi marakuhea mathina ni na ni ri ni manyona ni makena no ndaheirwo mathina maigana ona he kamwana ndararihire cukuru ya Petans he ungi nake unikite kuguru turamugura iratu aranjira ndigurite no ndamwirire ni ngumwariria na ni ngumugurira kiratu tondu ena kuguru kumwe gukuhe shoe ugucio ni ngumugurira wa Kiambu thoko na nikio ndaiga uguo nigetha tondu kiratu kia 8,000 koguo na ithu twahutio ri tukahutania no uririkane wi mutangathi wi celebrity wi mwana siasa na ndenda kurikia wone the difference between the two na rugano ruru tare we uguo hana weta baby tops ungihurwa tuhure mbica nawe wewe yaku wika hau ni ndi yakwa ndi wika ha no ni tuirio ndirari hena tunyama na kamucere na ni kuria ndirari wewe ikira Facebook yaku na ni njikira yakwa we ukwirwa atiri ngai tuirio tuwega ni uraigua wega urasamirwa atia na hari kuona ukihe kiwaru ukapage-ini yakwa we twaguthurire ukari twaguthurire ukari urari uguo thara kwira poti horo na guku na no iririe tukuriana so ateti he uria tukuwitwo na nikio mundu agukira rucini ukaria horo wa muteti tatari mundu so the best thing and going forward we need to support tondu atetige moraga akiga ni mwarumi ogwo nyi ni mwarumi ogwo ndere ya musara inyo mwe kugicagi agatigana na inyui tondu ni mundu ndangihota ku handle some of them cannot handle that kind of pressure akaiga nani utiro karia giakwa musara ode uriaga de reke ngainuka ano aigaga korode ku no anyita but some of us we know we want to change Kiambu we want to change the country koguo na twarumo tukagia shock absorbers no mwakirika turi andu no ni ndithoma comment ciakwa wajirie ndithoma comment tondu ngwendaga umenye uria ndireka hakinya ni menye uria urenda ri he njira ingi no anyita to no ukiandika kaundu uigue mundu wauga ni turaka thoko na wauga tonderia ndokaga ngi ni turaka thoko ya kangi na kangi na president ni auka kuruguria no kuigua ngiakikuria atiriri waka thoko etuteithie na ki ithui andu ana guku wanyita so ni maundu tukoretwo tukigerera but I'm very happy that I'm the senator of Kiambu ni ndiaruta wira na inegana riu muraigua Kiambu governor atangicenjia ni mukuriiguanga tondu nie ni ngucoka macinani nigetha njuge ithui tutirenda o gacui tondu ngituhe gacui ucoke turihie thibitari wanyita mbeca icio cia gacui twara thibitari nigetha mami okari kana mundu mukuru ungio wothe ri akaheo mbeca akaheo dawa atekuriha koguo wira ni nguruta na inegana rikuo na ni ngunegenanga tondu wira wakwa no kuga biringi what a story yes nego tugeithiria mukuru waku niyo riu ni watwikire governor senator agani uri gitwika reke ngwire niyo ni wagitwikire senator no kono we John mubatithania ni wathondeka ingaratua wakira andu mathondeka ingaratua mukuru niyo riu raciboni yake niyo mukuru wakwa ura ngukwirite ri mukuru wakwa ni arwarire na arwarire mbere ya githurano
akĩgĩa na mũrimũ wa dementia. Oh God. Dementia nĩ mũrimũ ũrĩa wa kũriganĩrwo. Koguo mũkũrũ ona ndathurwo senator ndamenyire nĩ ndathurwo senator. Oh no. Ona ndainũka thaa ici gũthiĩ kũmũkora ndoĩ ndĩ senator. Oh no. Na rĩmwe nĩ ariganagĩrwo mũriũ wake. Oh no. Koguo nĩ ũndũ wa kũrwara. No nĩ eho ndaraturwo nĩ handũ tiga no yo rĩu kĩriganĩro tondũ o ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩ gũkoragwo na mũrimũ ũcio wa dementia kana Alzheimer, something like that. Alzheimer's. Yes. So we ndoĩ wanyita koguo niĩ ona wanyona haha rĩ nĩmenya ngĩtetera andũ arĩa angĩ rĩ maitũ itũ ndaramenya rĩkĩ ndĩ senator no twakiuga atĩ tũcokerie Ngai ngatho kaĩ twarĩkia atĩa tũtiuma tũrĩkie ũguo reke tũkĩrũgie mohoro. See you. See ya. Thank you so much. Thank you. God bless you. Ngai wa mũrathime na kũhe kahinda kau. Amen. Asante. God bless you. All right. Twarĩkia atĩa rũciũ basi girigiri Ukamenyithio nĩ Petaz Technical